Mitambo-inĩ yothe ya social media ũmũthĩ andũ no gũtũmanĩra ndũmĩrĩri cia wendi mwega kũrĩ a mami wao. Ona kuoma. Seya. Seya. Ayayayayaya. Sauti ya Johnny. Katakeza. Katakeza. Shama shama. Na nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria tabarĩra itũ ya kũrĩ ũndũ na hĩ gwakĩrwo atĩa kiumia kĩgima Ngai witũ nĩ akũmenyereire. Nĩ tuoka nĩ ũndũ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ thaa inya ĩna nuthu.. Kama kawaida wambe ũtwĩre Weko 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 weko. Aranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra 22989. Weko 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 weko. Na Anu wa Mũrathani arĩkĩtie gũkinya, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nake nginya rĩrĩa cikwĩhanda wega thaa 6 cia rũcinĩ, na ngakĩhoka atĩ nĩ wĩharĩirie mũno makĩria nĩgetha tũtwarane nawe ikinya gwa ikinya thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kũrĩ ũndũ na hĩ. Niĩ njĩtagwo Simon Kibe na ndakena mũno makĩria nĩ kuona atĩ Ngai witũ nĩ amũmenyereire ona mũno makĩria a mami aitũ mũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa mwanya mũno makĩria. Ngai witũ akirĩrĩria gũthiĩ na mbere na kũmũrathima. Wa Mũratha, rwĩmbo rũrũ nĩruo tũkwambĩrĩria naruo tabarĩra. Rũrũ rũinĩtwo nĩ Paul Mwai, rwĩtagwo Nĩ Ngũkwĩhoka. Mwai nĩ arambĩte gũkira ĩ, aracoka ararahũka ũguo. Nyone ũthiũ waku. Atĩ? Andũ aya nĩ amaregire. Kũrĩ kũngĩgũca. Ngũmũkĩra ngathĩti. Aigua ũguo nawe mũndũ araigire atĩ nĩtũhanaine. Kwĩrirĩirie we nokia werũ-inĩ ũyũ rĩ gĩkuũ nĩ ũĩ ndiũĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki ngoro ĩno yakwa kĩhurũko. Rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku. Njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria iria ndakwendaga o ta mwana we Ngai na ngakwĩhoka itegũthangania. Ũigire nĩ ũkandua matigari ona kũrĩ gĩko na magigi ona thĩ ĩna mĩathiĩ kwagĩre wĩhokeku. Ũigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki tehereria rithia na mawĩra madagoni mũhonokia ninĩra thuti ũyũ wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ. Rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku. Njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria iria ndakwendaga o ta mwana we Jehova na ngakwĩhoka itegũthangania. Thahabu na fedha itinyotora rĩtwa inene na ngumo itieng'una wariĩ wa mĩgũnda na buroti cia Nairobi tirahe thayũ ũrĩa ndeciragia ndagĩa nacio nĩkahe thayũ na kĩhurũko ci thahabu. gĩakwa kĩene ndanyarara ũgĩ ũyũ na ũmenyo ndacinda mĩhianano kwĩrahagĩrio we tu mũkwĩhokio mũtongagia ngoro ũkarĩu ũgĩe gĩikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ ma ngoro yakwa ũkawĩikare kuo rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku wetawota njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria ũthamaki ndakwendaga o ta mwana twarane nawe kwĩhoka itegũthangania kĩama kĩranjĩtire mũcemanio ndariaca njĩcũngĩrwo icio no ng'ano iria twaganagĩrwo nĩ mũthongo wa tene akĩenda tĩri wa mũgĩkũyũ mĩgũnda twacokerio tũkĩmĩtua Ngai menyerera kĩwenda kwĩ Ngai nĩ mũhianano rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria Jesũ ndakwendaga o ta mwana we Ngai we Jehova ndakwĩhoka itegũthangania wenda gũtwarana nawe ũkaũhonie ngoro ici nĩ hũthũ nyote ĩno ya kũihũria makũmbĩ nĩ kuona thĩ ĩno ĩrĩ thaka ta tũgũtũũra kuo nginya tũkariganĩrwo nĩwe ici ngoro kahana mĩhuko mĩtũrĩku tiganagĩra ndeithia gũtara matukũ makwa Ndaigua ciugo cia mwanya mũno rwĩmbo-inĩ rũu. Ndagũthaitha ndirĩ ndĩrarũthikĩrĩria no nĩ ndĩraiguĩte ta ndĩraiguĩte na rwĩmbo rwerũ no nĩ wakĩigua maũndũ marĩa makĩrĩ ho Atĩ rĩu haraiga atĩrĩrĩ atĩ mwathani ngũkwĩhoka ndeithia gũkwĩhoka ta mwana tondũ ũhoro ũyũ wa Ngai twaragia ũhoro waguo kiwe rĩ ũngĩenda kũ analyse ta mũndũ rĩ nĩ ũgũkua he rũngĩ na nĩ ũkũrũhũra ĩ rwa irũngũ rũrĩa rainire atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ arĩgwĩkĩra kĩũndũ he kĩbungo kĩmwe kiugaga atĩrĩrĩ atĩ mwathani mũthenya ũrĩa wa mathĩna rĩ ndũkanareke ũkĩe mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara rĩ ndũkanareke ũkĩe mũthenya ũrĩa mũndũ atahagwo nĩ mathirĩ rĩ ndũkanareke ũkĩe no akarĩkia kauga atĩrĩrĩ no no ngĩgakia ĩyo no ngĩgakia ũkandeithia ngahotana mũthenya ũcio the same thing ĩrĩa Jesu oigire arĩ mũtharaba-inĩ kĩra mwathani atĩrĩrĩ anga ndathiĩte mũtharaba-inĩ no nĩ hĩndĩ ĩyo ya mbara icio kũu Gethsemane kiuga atĩrĩrĩ mwathani gĩkombe gĩkĩ gĩkombe gĩkĩ Ngai tu nĩ kĩritũ ndirona ta ngũhota ndirona ngĩhota no mwathani angĩkorwo nĩ wendi waku njehereria gĩkombe gĩkĩ no kũngĩkorwo no nginya ndĩkĩnyuĩre rĩ he grace ya gũkĩnyuĩra. And that is what Christianity is about. Ũhoro wa Ngai rĩ ta rĩu andũ aya rĩu niĩ ndauga atĩrĩrĩ mwaini ũguo rĩu aheo nĩ Ngai tondũ ũhoro wa ũkristiano rĩ ndũkoragwo ũhoro wa gũthoma ibuku ĩ ũguo marauga atĩrĩrĩ atĩ tũgĩthoma Bible tũkĩhenio nĩ mũthũngũ agĩũka agĩtwĩra atĩ anga kĩ ithuĩ ti kwĩrwo twerirwo ĩhĩ arĩa twĩtĩkĩtie Ngai rĩ nĩ tũmũ experience-ĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa niĩ rĩ no heane rũgano rwakwa na karũgendo karĩa tũtwaranĩte na Ngai niĩ hakwa no heane rũgendo rwakwa rũrĩa tũtwaranĩte na Ngai na niĩ ũrĩa ngwenda kuga no ũyũ ũndũ ũmwe ũrĩa ngwenda kwĩra andũ aitũ no ũũ Na nĩ njugĩte haha maita matanyihĩire 50, ngoiga atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũrũ rĩ, nĩruo rwathereirwo nĩ ũtheri mbere ya ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Igũrũ kiugo kĩmwe, gwĩtĩkia Ngai. Gwĩtĩkia Ngai. Only gwĩtĩkia Ngai. Nĩkuo gwatũmire Mũgĩkũyũ akona ũtheri mbere ya andũ arĩa angĩ. Thaa ta ici kibe-rĩ, tondũ ũmũthĩ ngwĩrire tũtirĩ cũ tũgwĩka, tũgũka kũhe andũ kĩrĩgĩrĩro rĩ, tondũ andũ nĩ makuĩte ngoro mũno rĩ, ũngĩhe andũ kĩrĩgĩrĩro rũciũ rwao rũkwagĩrio nĩkĩ? Nĩ wamba wamera Bibilia nĩ ng'ano, wamera Jesu nĩ mũthũngũ, wamera ngandũ. Rĩu maũndũ macio mothe mararutanwo rĩ, ũgĩcoka kũhe mũndũ kĩrĩgĩrĩro rĩ, ũramũhe on what grounds? Tondũ thaa ici rĩ, tũrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩgũtũtũria muoyo harĩa tũkinyĩte nao, harĩa tũkinyĩte na to Kenya, thĩinĩ wa thĩ, kĩrĩa gĩgũtũma tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ nĩ gwĩtĩkia Ngai na kuona atĩrĩrĩ, rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ make rĩ, twĩ safe. He rwĩmbo twainaga tũrĩ anini wĩragwo atĩrĩrĩ, gũkũ tũrĩ mũhuro wa riũa gũtirĩ na kĩhurũko, no mĩnyamaro na mathĩna maingĩ, nĩ tũcarie hakwĩitha, nĩ kũngũthiĩ gwetha kĩhurũko, njarie handũ hakwĩitha, no njaririe mũrata ti Jesu anjarĩrie kĩhurũko. Mũrata ũcio nowe ũgũtũhe kĩhurũko, ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai. Na niĩ ngauga atĩrĩrĩ, ta rĩu kanitha witũ rĩ, niĩ ũrĩa thomaga rĩ, nĩ kũrĩ wĩtĩkio tugaga wĩtagwo wĩtĩkio wa atũmwo. Ũragia atĩrĩ, andũ aingĩ moragia atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ugagwo nĩ ndũ ici, na ũhoro ũyũ ndũkĩrĩ Bible-inĩ. I mean, ti handũ ũngĩra mũndũ thiĩ ũthome Bible wĩtĩkio wa atũmwo. No wĩtĩkio wa atũmwo rĩ, wandĩkirwo rĩrĩa thĩ yahanĩte rĩu ĩhana a lot of doubt kana nĩ kũrĩ Ngai, kana nĩ kũrĩ Jesu, kana nĩ kĩ. Gũgĩikarwo thĩ nĩ athamaki arĩa marĩ bũrũri ũcio. Rĩu arĩa makĩrĩ kuo thaa ici marandĩka BBI, no arĩa marĩ kũu hĩndĩ ĩyo, rĩrĩa monire ũrĩa Ngai anyũrũrĩtio, nĩho maikarire thĩ na kanitha makĩrana, rĩu tũkwandĩka wĩtĩ, tũkuga tũkũ profess maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Magĩkiuga, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, agĩkua mũtĩ-inĩ, agĩkua, akĩambwo mũtĩ igũrũ, akĩriũka, agĩkua, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Na nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muona na makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo na mũgathoriko andũ maugaga kana nĩ Katholiki, ti Katholiki. Mũgathoriko nĩ kuga kanitha wa thĩ yothe. Ĩno kanitha ĩtagwo Roman Catholic, no Katholiki nĩ kanitha wa thĩ yothe. Kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, naguo muoyo ũtagathira. That is the basic Christian faith. Ũcio nĩguo ũhoro wa wĩtĩkio. Koguo andũ acio marathingithwo na kũu makĩheagwo na nĩ maratahwo nĩkĩ? Gũtahwo kwao nĩ very easy, tondũ naguo kanitha nĩ wakomire. He mũndũ aigire atĩ matukũ me Kanitha harĩa wakirĩire ũguo rĩ, nĩho andũ rĩu ndĩrona hunjia aya makiuga atĩrĩrĩ, nĩ andũ moke nyũmba-inĩ cia Ngai tũhingũrĩrwo COVID ĩno, moke tondũ kũu nĩkuo tũmaheaga kĩrĩgĩrĩro. But you see now, kĩrĩgĩrĩro nakĩo kĩrĩa kĩraheanwo nĩ kanitha nyingĩ rĩ, nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ gĩa prosperity? Wetĩkia Ngai nĩ ũgũtonga. Niĩ kibe rĩrĩa njĩrĩga kũigua mahunjio marĩa twahunjia, niĩ ona ngĩũragia ciana citũ imenyaga Bible atĩa? Tondũ rĩu ithuĩ nĩ twathiaga kanitha tũgathomithio, tũgakora mũhunjia ũmũthĩ arahunjia ũhoro wa mũhuri wa mbeũ, imwe akĩhanda igĩkũra mĩigua-inĩ, iria ingĩ akĩhanda Ikĩhũrwo igĩkũra mahiga maita. igũrũ. Ũmũthĩ nĩ hinya mũno ũthi kanitha ũkore kĩhunjio ta kĩu gĩkĩhunjio, atĩ anga Zakayo akĩhaica mũtĩ igũrũ. Thaa ici kanitha yothe nĩ Kũhũrĩrwo maita. Ah, ndũkanjethe harĩa ũranjigĩte iraĩ, mwathani nĩaranje. Rĩu ũkona maũndũ maya nĩmo maratũma rĩmwe kanitha woneke tarĩ scam. But whether the church stands or it doesn't, gwĩ kĩndũ gĩtaracenjia. Ngai ndaracenjia. Aca. Ngai ndegũcenjio, mwathani witũ ndegũcenjio. Andũ nĩ mario ũrĩa mekwenda, andũ nĩ moige ũrĩa mekwenda, rĩu matiramakona nĩ maroimĩrire. Ndĩronire mũndũ wa mũrata wakwa akĩnjĩra atĩ we etigĩrĩte roho mũtheru tondũ nĩokire agĩthũkĩria Juthubu mũtumia na agĩtiga mũciarithĩria kahĩĩ ka mũthũngũ. You know, all those languages people are talking. Rĩu Kibe, niĩ no ngwĩre ũũ, kaba mũndũ athake na kĩndũ kĩngĩ na ũthake na maũndũ mangĩ, no ũhoro wa Ngai ũtige gũthaka naguo. Na nĩkĩo waigua rĩu mwaiauga atĩrĩrĩ, rĩu mwathani tũteithie gũkwĩhoka ta mwana, ndeithia ngwĩhoke ũrĩa mwana akwĩhokaga. I mean, ũrĩa nginya mwana ehokaga mũciari wake. Ta rĩu cukuru nĩ irahingũrwo, kũrĩ mũciari ũtarĩ ona ciringi, ona ndoyaga atwara mwana cukuru naki. No mwana harĩa aikarĩte ũguo rĩ, mwana ona nĩ akomire, tondũ moko-inĩ make e safe. Etereire rũciũ. He rũgano rũheanagwo rwa rĩrĩ, rwa ndege. Ndege yendire yatũgũgire rĩera-inĩ, ĩgĩtũgũga, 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 nĩ ndege ĩkĩgwa ũrĩa andũ mapanĩkaga, na pilot agĩtangathĩra andũ akĩmera, rĩu rĩ, ndege ĩno rĩ, ĩna kaũndũ gatarathi wega, but we are working on it, nĩ tũrageria gũbanga ũrĩa ĩkũgwa, ĩkũrũgama wega, no ndikũmũ promise atĩ ĩ ũrĩa ĩthiĩte. Ĩna kaũndũ gatarathiĩ wega. Ndege ĩyo nĩ yagĩtũgũgire rĩera-inĩ, ĩgĩtũgũga ihinda yarĩ kũnene mũno, ĩgĩũka tu no yũkĩte. Rĩu andũ othe nĩ maramenya meharĩirie gũthiĩ gũkĩra cirande. Wanona thenema cia ndege ikĩgwa, andũ othe rĩu nĩ maumire, othe moka mehũrĩrĩria haha mbere. Arĩa angĩ nĩ manjirie kũrigoya, angĩ nĩ manjirie kwĩrigwo. No he kahĩ kamwe ona gatiohorire mũcibi. Aca. Gaikarĩte ĩragarũrũka ĩ, ĩgathiĩ ũguo ĩkahana biũ, rĩu nĩ yathiĩ gũturuma thĩ, and of course andũ nĩ moĩ yagĩturuma thĩ nĩ yakana na nĩ mathira. No ĩgĩũka ĩtana crash land rĩ, andũ monire yeyoyo rĩmwe wa na injini anga ciahorete rĩ, igĩakana, ndege ũmbũka, ĩgĩcoka rĩu ĩgĩthiĩ kĩrandi kĩharo kĩu kĩngĩ next. Andũ arĩa marĩ ndege ĩyo, arĩa meiguaga, tondũ aingĩ matiakĩiguaga, no ĩyagĩkinya hau andũ othe mendaga kuma. No nĩ mendire kũmenya atĩrĩrĩ, ona magĩtindĩkana haha space-inĩ ya kuma moime rĩ, kahĩ gaka gatirĩ na ũhoro wa kuma. No nĩ koririo nĩ mũthuri ũmwe atĩrĩrĩ, ko ũtanetigĩra gũkua we? Kahĩ kau kaugire atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩtigĩra. Aca. Niĩ baba akĩrĩ we pilot. Aya. Na niĩ nĩ njũĩ baba akĩmĩtwarithagia ndangĩreka ĩgwe ndĩ haha. It was that simple. Kũgĩa na mwĩhoko ũcio mũnene. Confidence ya atĩrĩrĩ, niĩ kĩrĩa gĩkũnjigĩte haha rĩ, no igua ithe onake nĩ apanĩkire nĩ gũthigina arathigina. No mwana wĩtĩkio wake nĩ atĩrĩrĩ, ingĩkĩgwa atĩa, baba eho na nĩ aramenya ndĩ haha. Ko gatireciria ithe weho, baba angĩtĩkĩra atĩa ndege ĩgwe na nĩ aramenya ndĩ haha thĩinĩ? Koguo niĩ nĩ ngũmenya atĩrĩrĩ, he will settle everything, nĩ egũbanga, tondũ nĩ aramenya mũriũ e haha. Na ũkristiano ũguo nĩguo ũkoragwo hana, atĩ ona rĩu gwĩ kũũru ũguo na kwĩna COVID na kwĩna maũndũ macio mothe marerwo, tũrauga atĩrĩrĩ, na nĩguo tũrathiĩ tũkĩũmanagĩrĩria, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie rĩ, ona rĩu nĩ arona na arĩ o gĩtĩ-inĩ, na ndarĩ hĩndĩ arĩtiga gũtuĩka Ngai, atĩ tondũ kũrĩ maũndũ mangĩ agĩkũyũ maramenyire, atĩ kwĩ maũndũ mangĩ agĩkũyũ He marataũkirwo. Mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ wa mũratha atĩ matukũ megũka, na ararĩ confident mũno akĩnjĩra ũguo, anjĩra, "Kibe, ndweterere wone mĩaka 5, mĩaka 10 ĩroka, ũhoro wa Ngai ndũgakorwo ũkĩario central." Ĩ na aka insist ũguo. Na by the way, tareke tũrĩkĩrĩrie gĩbungo kĩ haha kĩa Paul Mwairũmbĩ-inĩ rũrũ rwake. Susu witũ anjĩtirie cai akĩwĩita thĩ, ngĩmũria, "Kaĩ cai ũtanagũkenia?" Akiuga, "No nginya hũnia guna maithe ma tene, marakara metagia thakame. Ui Ngai, tuhonokio kombo-inĩ wa ngomi, mĩgiro na irumi cia ndĩro, tũthamakĩre, tũthamakĩre, kwĩhoka ota mwana, ũthamakĩre ngoro yakwa, twĩke rũkenge moko-inĩ maku, Mwathani, jokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria, Jesu, ganda kwendaga ota mwana, mũndũ wĩriri ngakwĩhoka itegũthangania." wa ngomi. Ĩĩ, no ũmũthĩ rĩ tũrenda kũũmĩrĩria Yes. arĩa metĩkĩtie Ngai, acio marahũrĩri marahorerio nĩ ngomi rĩ, onao nĩ mahorerio nĩcio. O mũndũ aikare na ũrĩa etĩkĩtie. No reke ngwĩre, Kibe, ũndũ ũrĩa ũtegũcenjia nĩ ũũ. Nĩ Elija oigire, nĩ Elija werire Mwathani Ngai, tũgwĩka atĩa rĩu na magarũrũkire othe, othe mainamĩrĩire ngai ciothe, gũkũ gũtirĩ ũtigarĩte. Erirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, kũrĩ angĩ ũtoĩ 7,000 matarĩ metĩkĩra kũinamĩrĩra Mbari. Rĩu ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, o arĩa megũtigara, niĩ ndĩ ũmwe, kwa Ngai tũtiroima. Tũgũikara kũu, tũkĩgĩre kũu, tũhĩgĩre kũu. No nĩ tũmenyete atĩrĩrĩ, na mũndũ ũrĩa ũrathamio nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ we ndacemanirie na Mwathani. Ĩ mangĩtonga mũno, mũti andũ matikwĩrirĩria mwena ũcio. Ah, gũtirĩ gũtonga megũtonga. Ke ngwĩre Kibe ũndũ ũmwe. Ah, maũndũ marĩa mothe mataumanaga na Ngai rĩ, nĩ mathiraga. Yes, nĩ mathiraga. Ĩ ũndũ wothe ũtaumanaga na Ngai nĩ ũthiraga thutha wa kahinda. Ono tondũ ona andũ aya magĩaga indo nĩ ũgo, atĩ ũgathiĩ ũkaragũrĩrwo, ũkaragũrĩrwo, ũkagĩa nginya mwana. Mwana ũcio atagĩtũraga. Aca. Mwana wogo. Ĩĩ, no mũhaka arĩkua. Indo cia ngoma gũtirĩ gĩa burĩ, gũtirĩ ona Nĩ cia kĩmwe gĩa burĩ. mathĩna. Ndĩrakwĩra Kibe, tũgũkorwo nawe haha. Kũrĩ tũkuona makĩmomoka, makĩmomorwo ene. Tondũ ta rĩu githĩ matirathiĩ ũkaigua atĩ anga nĩ matahĩkio Jesu, mathi mamũtahĩka, marauma hau nake indo ciake agĩrĩte. Ĩĩ, ndũngĩgĩthiĩ gũthiĩ ũndahĩke ũcoke ũthiĩ na indo ciakwa iroka igĩrĩtwo nĩ mwene cio. Agakua ũgima wa mwĩrĩ, agakua indo ciake, agakua ngari. Na Mathĩna, ndĩrenda mathĩna. gũkwĩra ũũ, niĩ ngwenda kũũmĩrĩria andũ aitũ ũmũthĩ. Ngwĩrire andũ aingĩ nĩ magĩte mwĩhoko ndikanonio mũthigari ũgeretie kwaria athikĩrĩrio, ndarathikĩrĩrio, athiĩ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, oiga niĩ ndikwenda kũraga mũndũ na ndikwenda kũragana, no ndikwenda gũikara gũkũ rĩngĩ, ndĩrenda kuma borithi, nduĩke raia, ngeke maũndũ marĩa mekagwo nĩ raia. Na ngeretie kũria riricwo, ndirathikĩrĩrio nĩ mũndũ. Ingĩkorwo nĩ ngũthikĩrĩrio kũgera haha rĩ, nĩ ngĩthikĩrĩrio. Nĩ ndathikĩrĩrio na vigilante, etagwo vigilante. Gũkũ Vigilante kwao. andũ arĩa- na ona IPOA no ĩraingĩrĩra ũhoro ũcio. Mathikĩrĩria, mamũthikĩrĩria na heo hearing. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ah, bũrũri ũyũ wĩna a lot of stresses. Andũ mena ma stress maingĩ mũno. Kwĩ mũthuri ũmũthĩ aikarĩte hau, akirĩte ũguo, ararigwo atĩrĩrĩ, ciana iracoka cukuru rũciũ, Imagine. na ndarĩ ũndũ erĩgĩrĩire. Kabiacara karĩa arĩ nako nĩ gaporomokire. Mawĩra marĩa arĩ namo nĩ mathirire. Kũndũ kũrĩa andĩkĩtwo nĩ abutirwo. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ atinirio mũcara. Ararĩhire nyũmba, aragũra indo cia cukuru, areka atĩa? Andũ acio ta njĩra atĩrĩrĩ Kibe, nĩkĩ kĩngĩ ũngĩmerĩra gĩgũkorwo kĩ mwĩhoko wao? Ũkũmerĩra Ngai kana ngomi? Ta njĩra nĩkĩ kĩngĩmateithia, nĩ Ngai wĩ muoyo kana nĩ ngomi icio ciakomire kaburi mĩaka ĩyo yothe? Nĩkĩ ũngĩmerĩra? Mekwenda Ngai. Rĩu thaa ici rĩ, nĩkĩ ũngĩrĩra mũthuri ũcio ũikarĩte hau ararigwo atĩrĩrĩ, where do I start? Ciana ici nĩ igũthoma? Mũtumia ũcio ũrakuĩrĩirwo nĩ mũthuri, mũtumia wa ndigwa, mũthuri nĩ arakuire na COVID, mũtumia ũcio ndarĩ ũndũ hihi arĩeka mũtũrĩre-inĩ wake. Amenyerirwo kũigwo nyũmba nĩ mũthuri, mũthuri athũkũmage agĩthomithia ciana. Rĩu nĩ gwakĩa rũciũ, mũtumia ũyũ nginya thitima ndoĩ kũrĩa irĩhagwo, nginya maĩ ndoĩ kũrĩa marĩhagwo. Aikaraga hau, we nĩ ahikirio nĩ wa my husband. Mũtumia ũcio mũthĩ rĩ, nĩkĩ ũngĩmwĩrĩra? Ũkũmwĩrĩra Ngai kana ngomi? Ũkũmwĩrĩra. Mũthuri wĩ hau ũratigirwo nĩ mũtumia, rũciũ agokĩra rũcinĩ, ciana irathiĩ cukuru. Mũtumia nĩ arakuire na COVID. Ciana irathiĩ cukuru, mũthuri ũyũ ndoĩ ciana ici rũcinĩ ciũkagĩra igekĩrwo atĩa, tondũ itũraga itungatagwo nĩ nyina. No rĩu nĩ gwakinya ihinda nĩ gwokĩrwo rũciũ rũcinĩ, ciana ici ibatarĩte gũthiĩ cukuru, ibatarĩte kũrugĩrwo cai. Wĩ mũndũrũme werega kũhagĩra cai 1980 kana ite nginya riko riki rĩrĩa mũtumia waku ũramũgũrĩire, nginya ũrĩa wĩakagia ũndũ ũyũ, no twana tũu tũkũrorete igũrũ. Daddy, tunafungua shule. Mũtumia ũcio Kibe, ũngĩmwĩrĩra ngomi kana ũngĩmwĩrĩra Ngai? Rĩu nĩ tũrabatara gũtuĩka realistic. Tũrore tuone kũrĩa tumĩte, tuone kũrĩa Ngai atũrutĩte, tuone kũrĩa Ngai atũtwarĩte, tuone gĩthogothanio nginya kĩrĩa rĩu tũthogothanĩte ithuĩ ta rũrĩrĩ. Nĩũĩ nginya politically tũtirĩ twatuĩka divided ũrĩa twĩ divided, tũgayũkanĩte biũ. Mbara iria citũire irũagwo na gũkũ Gĩthumo cia ũrimũ, thaa ici irarũa gũkũ gwitũ. Mĩario mĩũru ĩtũraga yaragio na gũkũ Gĩthumo ĩraranĩrio gũkũ gwitũ. Rũthũro andũ matũrĩte mathũranĩte, mũndũ agathũra mũndũ wao. Rũthũranagwo nĩ ndũrĩrĩ imwe. Rĩu rũthũro rũu rũkĩte gũkũ. Rwĩ gũkũ gwitũ. Kĩnyararano. Ithuĩ rĩu tũraingĩra TV-inĩ kana rendio-inĩ. Na no ĩtũrũa ithuiki. Tũtirĩ hatirĩ ndũrĩrĩ ingĩ atĩ ira team up na ithuĩ rĩu atĩ tũke tũrũe. Aca. Tũrarũa tũrĩ ithuiki. Ũkaigua ũyũ wa mũrengo ũyũ na mũrengo ũyũ nĩ ithuĩ tũrarũa. We have never been this divided. Nĩũĩ nĩkĩ? Ngai ndatukanagio. Ĩĩ tũtũrĩte na favor ya Ngai tondũ tũtirĩ twamũtukania. No rĩu thaa ici kũgayũkana kũrĩa tũgayũkanĩte, rũmena rũrĩa twĩ naruo, tuoka haha TV-inĩ twatua kwĩyanũkũra. Nĩ kwanja ithuĩ ndeto citũ tũigaga kĩng'ang'a-inĩ, arĩa angĩ macira kwao. Ta rĩu ndiũĩ kana nĩ ũiguire Junet Mohamed aroigire atĩrĩrĩ ũhoro wa BBI. Mũsimamo wa kĩama gitũ. Kĩama gitũ kĩa ODM. Ũrĩa tugĩte na ũrĩa kwĩrĩtwo nĩ mũnene witũ. None other than Raila Amolo Odinga. Ũguo nĩguo tugĩte ithuĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũkararia. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkararia. No igua. Gũkũ gwitũ gũtirĩ. Acio tondũ rĩrĩ, mena whether you are for the idea or not. Mũnene wanyu nĩguo aigĩte. Ndũngĩkararia, we na ndũrĩ, ona ũngĩkararia wambĩrĩirie kũ? Aya, gũkũ gwitũ rĩ, twĩ mũndũ njĩra ciake. Andũ acio ndĩ nama, besides ũguo maranĩrĩra haha kamera-inĩ rĩ, off camera rĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa moigaga. Maũndũ mao nĩ ũrĩa marĩkanagĩra. No maitũ, ũguo twaga kũgĩa ndundu na Ngai. Noguo twaharaganio. Na njũgũma ĩyo. Ĩmwe. Twaikara tũnyararanĩte, kibe ndigũkwenda, ndikwenda gũkuona, tũramenanĩra ateti, niĩ ndĩ wa ng'ania, we wĩ wa ng'ania, ng'ania acio tũrerana rĩ, rũciũ tũkamona hamwe makĩrĩa, na makĩnyua, na magĩka maũndũ mao hamwe, no niĩ ndikuonaga tondũ ndĩ wa ng'ania, nawe wĩ wa ng'ania. Rĩu ndĩrenda kũmĩrĩria andũ aitũ ũmũthĩ ndĩmere atĩrĩ, tondũ icio ticio itũrehire gũkũ ũmũthĩ. Kĩrĩgĩrĩro gitũ. Kĩrĩgĩrĩro kĩnene kĩrĩa twĩ nakĩo. Na gũthiĩ na mbere kuma haha gũthiĩ na mbere. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhoka. Maũndũ marĩa mothe he kiugo kĩa Bibilia kĩũragia atĩrĩrĩ, rĩrĩa foundations kana mĩthingi rĩrĩa ĩkwenyenyio yothe ya mũtũrĩre rĩ, ũrĩa mwĩhoki Ngai rĩ, ageka atĩa? When the foundations are being shaken, what will the righteous do? Andũ arĩa metĩkĩtie Ngai rĩ, marauga atĩ ihinda rĩrĩ, ũguo nĩguo ndĩrenda tũmĩrĩrie athuri ũtukũ wa ũmũthĩ. Kũrĩ athuri maraigua ta mangĩkua, maraigua ta gũtagakia rũciũ me muoyo. Ũmũthĩ tugire tũtirenda macira maingĩ, tũrenda kũmomĩrĩria. Rĩu wakĩrĩkia ũguo ũreka, ũkorwo tũcarĩirie irũngo atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ egwĩka kĩũndũ, tondũ nĩ arekĩra andũ. Na nĩ Ngai ũreka, ti ngomi. Ngomi nĩ irekwo ikome, tondũ nĩ ciakomire. Na nĩ tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na hĩ, na thaa ithano ĩgatigaria ndagĩka ithatũ. Ĩno nĩ ceceni ya kwĩnawe Inooro FM, na ũhoro wĩgiĩ Pigwa Jeki no ũrathiĩ na mbere. Wa Mũratha, nona rĩu o mũthenya wa Tuesday tũrĩheanaga ciringi mirioni ĩmwe. Tiga itherũ. Kwĩ mũndũ ũmwe? Mirioni ĩmwe ciretirwo nĩ Mũgĩkũnjũ, araciĩtire kĩmanjĩka. Mita? Mita ĩmwe. Rĩu magana maingĩ ma Kenya nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra iheo mwaki mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria nĩ tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ, andũ nĩ makoretwo makĩamũkĩra ciringi ngiri igana rĩmwe, ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano, ngiri magana matatũ. Rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakũingĩria thĩinĩ wa draw ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi mirioni ĩmwe oro mũthenya wa Jumaine, o Tuesday. Ta rĩu Tuesday ĩno ĩroka harĩ mũndũ ũkainũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni ĩmwe. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku, tondũ oro ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989. Ĩno nĩyo paybill number ya kũgũra tigiti nĩgetha ũkorwo draw-inĩ ya mũthenya wa Tuesday, na tũgakũhoera Ngai ũgakorwo we nĩwe ũgacagũrwo nĩ wehotanĩra ciringi mirioni ĩmwe. Thiĩ harĩa ha M-Pesa, paybill number 5668989, wona thimũ yaku yakwĩra enter account, ũkandĩka kiugo Inooro, ũgatũma ciringi igana rĩmwe, maũndũ makorwo marĩ mega mũno. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Wakati unaposhuka matatu, usisukumane. Hakikisha unadumisha umbali uliopendekezwa kati yako na wenzako. Usishike sehemu za gari. Na mwisho, hakikisha unatumia sanitizer au kunawa mikono baada ya kushuka. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Tunatoa bima ya magari ya umma, magari ya biashara na ya kibinafsi ili kulinda wateja wetu kutokana na ajali ya barabarani. Mũrĩmi wa mbembe na nyanya nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ fall armyworms. Rĩu kwĩna ndawa ĩmwe ĩtagwo Escort 19 EC kuma kwa Greenlife ya kũhukia kaimana fall armyworms mbembe-inĩ ciaku oro ũndũ ũmwe na nyanya. Tũtikĩrokanĩre o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũigue cia Escort 19 EC. Bovita maziwa nĩ cumbĩ wa ng'ombe wa gũcokereria minerals iria ciothe ciũrĩte hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe irakamwo, kũrora ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ng'ombe ciaku, na to ũguo tu gũtigĩrĩra atĩ we mũrĩmi wa mahiũ nĩ warĩma ũrĩmi wĩna umithio. Kũmenya ciĩgiĩ Bovita maziwa tũtikĩrokanĩre o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Na ũhoro ũcio wĩgiĩ pigwa jeki tũthi na mbere na nĩgetha ũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwĩhotanĩra mbeca icio cia ciringi mirioni 1 mũthenya wa Tuesday kiumia gĩũkĩte. Tũtanarũga ithaa nĩ ndĩrona kũrĩ na andũ maratwandĩkĩra SMS makĩtwĩra nĩ maratũthikĩrĩria. Thank you MC Majipia. We ũgakĩthiĩ na mbere na gũkĩendithĩria andũ na mũno makĩria aciari aitũ atumia mũthenya mwega wa Mother's Day. Onawe wa mũrathaĩ onia nĩ ngũtũmĩire ka message ndakwĩra Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. I received it. Yes. Na tũgakĩwici atumia othe. Mami othe. Mũthĩ uma mũthenya wao wa gũcelebrate. Ona mũndũ ũgwĩtwo Bishop Jenga wa AIPC ndegũtũmĩire njĩra no arathiĩ na mbere kwendithĩria atumia othe a kanitha wa AIPCA guothe bũrũri-inĩ mũthenya mwega na marathimwo na Ngai ethi na mbere na kũmahe hinya. Na andũ aingĩ nĩ mandĩkĩte SMS nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩciroraga twambe tũrũge ithaa na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere mũthenya wa Nyambura Vision 2030 akĩrĩ kũrĩa Subukia rĩu nĩarandĩka ũhoro wa Mother's Day nĩ arawici ũ Nyambura Vision 2030 arawici mama Margaret Kenyatta, Rachel Ruto, yes, na mũtumia wa Kang'ara HSC OGW. Nĩ ũramũiguire wa Kang'ara? Ndamũigua nginya mohoro-inĩ. Wamũigua? Arauga rĩu ũhoro nĩ wagira tondũ andũ nĩ mahĩtũkia BBI moiga tuongererwo mbeca gũkũ Kirinyaga. Acio marakararia maikare hau moke matarwo. Rĩu Inooro mũgeni mũtare 98.9 FM 98.9 FM. Rwĩmbo rwĩtagwo Hinya Mwerũ rũinĩtwo nĩ Njoroge wa Ndũndũri na nĩ ngũthaka rwa mũthenya wakwa rwa Sami Rũngũ wa Mũratha. Rũu nĩruo ndĩrenda. Tũkũrũthaka na kũrĩ na andũ makinyĩte mwena ũcio. Ĩ andũ mekuo. Happy Mother's Day, nĩ ndĩrawicwo nĩ maitũ witũ, nĩ mũiru wa my mother in law, na nĩ maitũ witũ aranjĩra ngũgeithie na nĩ akaniwici happy Mother's Day. Etagwo maitũ wa Ng'ang'a kana maitũ wa Sera, na nĩ etagwo Elizabeth Wambui wa Mũgo. Aikaragwo Kangemio haha ndaraca igũrũ hau hake nĩ hau. Aratũwici mũthenya mwega. Na Simon Peter Jenga kuma Kinyogori Limuru e mitambo-inĩ. Dennis Mwembu wa kũrĩa Naro arauga nĩ aniwici happy Mother's Day na atũwici hamwe na Sabina Wanjiru wa Chege, maitũ wa kwao kaunti ya Murang'a, na Madam Helen Mwangi Kĩgia and all mothers out there. Rĩu andũ acio othe makĩrĩ gũkũ. Ann wa CDF, Ann arutaga na CDF, nake arauga nĩ awishi Mother's Day na akauga nĩ wageithio mũno na nĩ twageithio nĩ Wairimũ wa Juliana kana nyina wa CJ arĩ landless kũrĩa Thika. Tũkageithio nĩ Njogu wa Matara, nake akauga arĩ o mĩtambo-inĩ. Tũkageithio nĩ nyina wa Muri. Nyina wa Muri etagwo Wangeci wa Mũthoka, nĩ mũtumia wa mũtungatĩri Thika General wa ACK ya Diocese ya Nakuru, nake arauga nĩ akena mũno nĩ andũ kũheo kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mathĩna marĩa tũragerera ihinda rĩrĩ. Was up today wishing you happy Mother's Day, thanks you. Gatura kutoka Mangu. Na nĩ ũgeithirio nĩ Samido. Nĩ ũgeithirio nĩ Samido. Na rĩo na thayũ. Ĩĩ, arĩ ona thayũ. Ndĩramwĩrire moke na mũciari we mena hamu, na hatirĩ ũrĩretĩkĩra gũka na mũciari, na rĩu ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tũrĩ ona solution. Gatua thĩ wa Dagoretti Center arauga nake nĩ cambĩki witũ mũno na nĩ egũtũmiss mũno tondũ I am feeling unwell but the topic is touching me dearly. No nĩ araigua mwĩrĩ ũru, koguo araigua atĩ egũkoma, akaigua na hathara. No aigua kũrĩa andũ maigua hathara atĩ matinaigua cũ ĩno. Rĩu andũ acio makĩrĩ mĩtambo-inĩ na nĩ matũthikĩrĩirie na tũgagĩcokia ngatho mũno. Nawe tũtarakuona, Gacara, nĩ twakuona. Gacara ndakwĩrire nĩ mũini. Wanjĩra. Na nĩ mũini. Na Gacara rĩrĩa onire ũini nĩ wahinyĩrĩrĩka nĩ maũndũ, onake nĩ eciririe ũrĩa mũndũ ũngĩ angĩka, endagĩria andũ ũkĩ. Arauga nginyire tene mĩtambo-inĩ. Heanĩra pole ciakwa kũrĩ mũthuri mũrata wakwa Mr JT Thagana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ loving mom and meetings at his home in Muthaiga North Estate. Mũthuri Mr JT Thagana atigĩtwo nĩ mami wake na mĩcemanio nĩ ĩracemanio gwake Muthaiga North Estate. Wa Kathi akĩrĩ kũrĩa Thamanda, nake akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Na wa mũico nĩ wa 19 General Shop Spring Valley, ani na jeshi ya Kel, maroria kaĩ Amos Wanderi athire kũ, kana mathiĩ kĩbindi, kana mathiĩ kĩbindi kĩa wathire kũ. Amos Wanderi ndĩramũrire ndarĩ na ũru, no mwĩrĩ ũramũthukĩtie. Gũthukio tu nĩ mwĩrĩ ũguo, ũrĩa mwĩrĩ rĩmwe ũikara ũkaenjoy mũndũ, no rĩu nĩ mwega. Ako nĩ sawa. Kũhurũka ahurũkĩte arikathe wega, aigue wega, no gĩthagathago kĩa mwĩrĩ kĩramũkinyĩrĩire. Na ti gĩkĩ gĩkuo. Aca. No nĩ arathukĩtio nĩ mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ akaigua ta ataraigua wega, no rĩu nĩ mwega Amos. Ekuo. Nĩ mwega. Ndarĩ na thĩna, ekuo na rĩu nĩ ahonete. Rĩu no gũcokereria gathubu tũmahĩndĩ hapa na pale, rĩu agĩcokia hinya wa mwĩrĩ. Na Very soon exercise. nĩ mũkũmũigua gũkũ. Akĩrĩ guo. Na tucoke tũgeithie Juma na mũtumia wake. Aya nao matikomaga na makorwo UK, matikomaga tũtarĩ tũrainũka. Andũ othe a Makĩrĩ UK. kũrĩa bũrũri wa Ngeretha. Magaithĩke mũno makĩria. Yes. Mũthenya wakwa, rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Sami Irũngũ. Na githĩ to mũthenya oro mũkĩaga ĩ o ũmwe tu, ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩwe mwene indo, tũkagearwo Ngai arĩkia gũthamaka agarũranagia maũndũ mothe. Nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe, mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu, woimĩra ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao. Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu, riũa rĩa wega rĩrathĩra na kũrĩa ũrĩ wona. gũtũraga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩ gũkĩaga mũthenya ũtano ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine thome wangia no gũkĩa gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake gũkinyia nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu waigero ũrĩa arotũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Elohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Rĩu ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrahe andũ ũmũthĩ atĩ gũgũkĩa tu ũgĩkore kĩũndũ-inĩ. Mũthenya ũmwe. Ii, athuri aingĩ nĩ matuĩte itua atĩ marenda o gũkua. Ũmũthĩ tugire tũtigũtinda tũkĩmahe ndeto nyingĩ. Aca. Ta atĩ nĩ gũgũkĩa eyonere kĩũndũ o kĩmwe tu Nĩguo. kĩmũgarũrĩre mũtũrĩre. Ĩĩ. Rĩu hatirĩ bata wa gũtua itua atĩ nĩ gũkua gũkua. Ii, atĩ mũtumia nĩ arathire Ĩĩ. atĩ arathiĩ aragũtiga e mũthuri ũrahũragĩra thimũ e kũrĩa Ngeretha Ĩĩ. aranjĩra ĩĩ Amerika Ĩĩ. atĩ mũtumia wake mathire nake Amerika merutanĩirie makĩmũruta akĩmũtwara Amerika Ĩĩ. no rĩu aramũtigire arahikio nĩ mũthũngũ na aramũthita Ĩĩ. arerage ciana. Haiya. Mũthuri ũcio aranjĩraga oimire atarĩ onake ararigwo atĩrĩrĩ nĩ kũinũka ĩ Ĩĩ. kana nĩ gũikara kũu eroragĩre ruo rũu. Mũtumia wake na mũthũngũ. Kĩrĩgĩrĩro nĩ atĩrĩrĩ gũtiramakania hau watigwo Ĩĩ. ta atĩ mũthenya ũmwe Nĩguo. Ngai ma nĩegũgwĩkĩra kĩũndũ Ĩĩ. no twage kuona nĩ kĩrĩkũ. Na nĩkĩo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ũkĩanjia kwĩrĩra andũ ũhoro wa ngomi rĩ tũgĩciria ũhoro wa Ngai ũyũ rĩ Ĩĩ. Ngai ũyũ ũgarũranagĩria mũndũ maũndũ rĩ Nĩguo. atĩ nawe ũrera mũndũ atĩ atĩ anyue anyue mwai auga atĩa anyue indo agĩitaga thĩ Ĩĩ. agĩitagĩra arĩa Endwa nĩ cũcũ makomire wao. manyuanĩre hamwe Mendaga nao. kũgaĩrwo Ĩ? tondũ nĩ metagia thakame. Nĩ metagia indo manengererio. Ĩĩ. Nĩ ũthiĩ gũti gũkorwo wĩ ngombo njũru mũno ya maũndũ Ĩ. na kaĩ andũ acio magĩkomire makĩrĩ ũru atĩa ĩ matũraga marĩhagia andũ Nginya mathirĩ ũmũthĩ ũyũ. matahurũkire Na ũhoro matirehe kĩndũ. Ii, na Ĩĩ. kaĩ marĩ ũru atĩa tondũ rĩrĩ kaĩ gwagĩkomire o andũ ũru Ĩĩ. andũ matahurũkire ũhoro. Ĩĩ. Ĩ tondũ rĩrĩa tũgũthikana ta rĩu ithuĩ twĩtĩkĩtie akristiano arĩa tũgĩtĩkĩtie Ngai rĩ Ĩĩ. ta rĩu ũgĩthikwo nĩ kanitha niĩ ũrĩa thomaga rĩ Ĩĩ. wa Angirikani ugaga atĩrĩrĩ harĩa irima-inĩ ugaga atĩrĩrĩ na tondũ Ngai nĩ aronire wega ahurũkie roho wa mwarĩ ũyũ witũ tũrendete kana mũrũ ũyũ witũ na nĩũĩ ũhoro wa Ngai ũkoragwo na anja ciothe Ĩĩ. tũkoragwo na mũrwaru tũrarora ũũ Nĩguo. tukauga Ngai tumuhonie. Ĩĩ. Ta rĩu ithuĩ ndiakwĩra ithuĩ nĩ tũrathikire mũthuri wa kanitha last week Ĩĩ. rĩ Canon ũretagwo Moses Mbũgua wa Gĩtũngũ. Mũthuri ũcio ararwarire mĩeri ta ĩrĩ andũ magakiuga Ngai twagũthaitha tũhonerie Moses tondũ wĩ Ngai. Ĩĩ. Na nĩũĩ Ngai nĩ tũmwendete nĩwe atwaraga andũ othe a kanitha Isiraeli. Ĩĩ. Ngai nĩũĩ mũthuri ũyũ tu Ngai nĩ gaceti ya kanitha. Ĩĩ. Nĩwaigua ũmenye ũkristiano nĩ very real. Ĩĩ. Tũgatwarana ũguo mĩeri ĩrĩ na Ngai. Ngai ũcio rĩ tũreraga rĩ Ĩĩ. ageka kwenda gwake Ĩĩ. akona matukũ ma mũndũ ũcio rĩ nĩ makua. Ta imagine ũkristiano ũrĩa wĩ practical. Ĩĩ. Tũkoiga atĩrĩrĩ atĩ gũkua gwitũ na gũtũra muoyo no Ngai. Ĩĩ. Ona gũkua rĩ Ĩĩ. no part ya healing. Nĩguo. Tũrauga ithuothe atĩrĩrĩ nĩ ahurũka ruo Ĩĩ. rwa mĩeri ĩrĩ Nĩguo. ruo tũtaramenyaga ararũigua atĩa akirĩte ũguo Ĩĩ. Ngai nĩ wamũhurũkia. Nĩguo. Christianity nĩ very real. Yes. Ĩgakorwo atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ũkuona wega gwĩka wendo witũ nĩ ũmũhonie no na ahurũka rĩ Yes. Ngai ndũgatuĩka wa maheni Ĩĩ. ũgatũra ũrĩ o Ngai no ũcio nĩguo ũkristiano. Ĩĩ. Rĩu ũgacoka nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ta rĩu mũndũ agĩthikwo rĩ Ĩĩ. aikũrũkio irima kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩguo gũthikanagwo na nyonaga ona kanitha kanyu nĩguo mwĩkaga kanyu nĩ gagũtũkobia rĩu harĩa mũtũkobetie rĩ kanyu gatũkobetie na gakobia kamũbĩa Gagĩtuĩkaga nĩko getheire bũrũri wĩyathi. Kanyu. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩrĩa kanjakagĩra kanyu na nĩ tũrarĩ na mũtumia wa gaitho Ĩĩ. aranjĩra atĩrĩrĩ betha na wamũratha nĩ ũrĩtigana na kanitha gaitũ Ĩĩ. kanitha gaitũ nĩ ũgũtigana nako ũtinda ũgĩtwĩra Ĩĩ. no ndĩmwĩraga wega wa kanitha kanyu nĩ democratic Ĩĩ. mũngĩhatha gĩũthiĩ ũguo mũthĩ ũguo gĩũthiĩ ũguo mũthĩ ũguo ndama Ĩĩ. mũndũ one ũrĩa ũngĩ nĩ egũkinya kingi Nĩguo. mũcokaga na haha thĩ mũgacigũtha ndama ciothe ikaharagana Igatharũrũkana. mũkambĩrĩria rĩngĩ Ĩĩ. rĩu rĩ nĩguo ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ Yes. mũndũ agĩthikwo kwĩragwo atĩrĩrĩ Mm. tondũ Ngai nĩ ũronire arĩ wega Ĩĩ. kũhurũkia roho Wa mũndũ ũyũ witũ tũrendete ng'ania wa ng'ania. Ithuĩ na ithuĩ nĩ twacokia mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, tĩri nĩ ũcoke tĩri, mũhu ũcoke mũhu, naruo rũkũngũ rũcoke rũkũngũ, na twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩama na ti itherũ atĩ ng'ania nĩ akariũka one muoyo ũrĩa ũtagathira. Taiguo thaka wa ũkristiano atĩ nĩ akariũka one muoyo ũrĩa ũtagathira. Tondũ wa rĩrĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkoragwo naguo beyond the grave. Twathika mũndũ hau rĩ, matua macio mangĩ rĩ makoragwo na mwene. Ũrĩa gũthiaga na kũu rĩ, twĩkagĩra o ũrĩa tũthomete na ũrĩa twĩtĩkĩtie na tũgetĩkia ũguo atĩ thutha wa mũtũrĩre ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ ũtũro ũngĩ tũgatũra. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩama na ti itherũ atĩ mũndũ ũyũ ũkomete haha ma nĩ agokĩra one muoyo ũrĩa ũtagathira. Na ũkristiano ndũkĩraga hau, tondũ rĩu hau nao nĩ twarĩkia, twaiyũria tĩri, twahanda mũtharaba, twaigĩrĩra mahũa. Ũngĩtara ona andũ mekũrĩrĩte makarĩrĩra mamu wao magathira, makarĩrĩra baba wao magathira, kibe ũngĩrora irima rĩaihũrio tĩri, rĩhandwo mahũa na rĩhandwo mũtharaba, andũ acio wonaga othe mahũcũka na makira, tondũ he kĩũndũ gĩtaheanagwo nĩ mũndũ gĩthayũ. Na nĩkĩo wonaga no gĩthomo gĩathira kwĩragwo atĩrĩrĩ, na rĩu thayũ wa mwathani ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu naguo, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Mũriũ na Roho Mũtheru kĩtũranie na inyuĩ, kiumagaranie na inyuĩ, kĩmũikaragie inyuĩ mwakuĩrwo kuma rĩu nginyagia tene na tene. Tene na tene. Christianity is about hope. Nĩ ũhoro wa kwĩra andũ atĩrĩrĩ, rũciũ rwitũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega. Gũkĩra Thaa ici maũndũ maku maharaganĩte mothe. Mũthuri ũyũ mũtumia aikarĩte hau araria ũrĩa ekwenda tondũ ndarĩ mbia, na atumia arĩa twĩ nao thaa ici matiendaga mũndũ ũmwe ũtarĩ mbia. Atumia aingĩ maraikara gwa athuri nĩ mbia. Rĩrĩa ciatuĩka itirĩ kuo rĩ, ithe nduona makĩiyũra gũkũ mitandao-inĩ atĩ anga ndarahe mbia, ndaranderera ciana, na mũgĩciara andũ atwĩrĩte. Rĩu thaa ici nĩ ndwenda gũtũingĩria mĩtambo-inĩ ya mathĩna matatũkoniĩ. Tũgũteithĩrĩrie. Rĩu warora maũndũ maya ũkauga atĩrĩrĩ, twĩna bata wa kũmenya Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake na ũrĩa ekaga na ũrĩa agarũranagia maũndũ. Amagarũrania rĩ, ũgaikara na kĩrĩgĩrĩro. Ndũngĩiga kĩrĩgĩrĩro gĩaku harĩ mũndũ ũkuĩte. Aca. Tofauti ya ũkristiano na ndini iria ingĩ, tofauti ya ũkristiano na ndini iria ingĩ nĩ atĩ mwathani witũ ndatũraga kaburi, ona ndatũraga mũtharaba igũrũ. Ĩhĩ, mwathani witũ nĩ ariũkire, na ariũka rĩ, atũraga guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, atũthaithanagĩrĩra. Na kĩu nĩkĩo kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa njugire ũmũthĩ ngũhe athuri arĩa makĩrĩ kuo, tondũ gũtirĩ kĩndũ ũtageretie. Nĩ ũgeretie nginya ngomi, ũgakora andũ acio nĩ makomire biũ. Rĩu ta rĩu ũkĩnjĩrĩra atĩ ngomi, atĩ baba witũ, baba akuĩte mĩaka 35, rĩu nĩ connection ĩrĩkũ ndĩ nayo nake? Niĩ ona ngĩonaga akĩbĩndi mũtũrĩre-inĩ wakwa, niĩ rĩmwe nĩ ndĩciragia ũhoro wa baba, ngathiĩ gũcaria mbica ndĩmũririkane. He fades away. Athiĩte akĩbĩndaga ũrĩa matukũ marathiĩ na ũrĩa mĩaka ĩthiĩte. Mĩaka 33 nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩ mĩaka ya kũriganĩrwo. Mami witũ nĩguo ndamwendete, mami witũ ndatuĩtwo nyina. Mami na nĩguo niĩ ndamwendete, ndĩmũmicaga nginya ũmũthĩ. Na mami witũ ithuĩ atũtigire twĩ ciana nyinyi mũno. Ũmũthĩ nĩ mĩaka 30 kuma mami akue. Ũcoke ũkire ũnjĩre atĩ he kĩndũ ngũthi kũgĩra kaburi-inĩ yake, atĩ he connection tũgũthi tũ connect nake. Ndanyua gacai ta gaka ndĩranyua atĩ ngamũkundia. Atĩ nĩ aretia. Tageria kũiguithia mũndũ logics icio. Ũgerie kũiguithia mũndũ maũndũ ta macio wone harĩa mangĩingĩrĩra. Nĩ iretie kaiga nĩkĩo kũrarwarwo mĩrimũ, nĩkĩo kanitha mwathi mũtirateithĩka, mũtiragĩa mbeca, mĩrimũ ona mwageria kũhoera kanitha-inĩ ndĩrahonwo. Niĩ ndirarega kanitha-inĩ itũmĩte imwe nyingĩ ciacio nĩ itũmĩte andũ mone ũkristiano tarĩ scam, tondũ ngwĩrire atĩrĩrĩ, angĩkorwo watonya kanitha ndũrĩ ũndũ practical wa Ngai ũkerwo rĩ, Ibuku no harĩa harĩa hathomagwo, no harĩa hakũruta, harĩa harĩa hothe harerwo makeheana rĩ, makĩrutĩra kũrĩ Ngai na rĩ, indo kũhũrwo maita. Nĩ rĩ, na indo nĩ ikũhũrwo maita rĩ, na Thakayo akĩhũrĩrwo indo ciothe maita na inya. Haleluya! Mbaibu ĩkaigwo thĩ. Rĩu maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona we ũtũire wetereire Ngai rĩ, ihinda rĩaku rĩu nĩ ikinyu. Ona mĩrimũ rĩ, ĩrĩa ĩrarwarwo rĩ, ndũkarwara. Kũu nĩ kũhenia andũ. Atĩ ona gũkua twakũma roho wa gĩkuũ mũciĩ-inĩ ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgakua bamĩrĩ-inĩ ĩno. Maraikara gũkũ magĩka atĩ andũ andũ nĩ megũkua, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, andũ marageria kwĩra andũ ũrĩa mangĩenda kũigua. Andũ maigue atĩrĩrĩ, tũtigakua, tũtikare, na nĩ wega tondũ ona kĩrĩkanĩro kĩa he ũrĩa andũ hathomagwo, onawe ũkaigua ta hangĩkũapuraithia. He handũ ũthomaga Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ, na tũtigũkoma ithuothe, ithuothe tũtigũkoma, nĩ kũrĩ amwe makagarũrwo mĩĩrĩ. Rĩu ithuĩ arĩa othe tũkĩrĩ a wĩtĩkio ũyũ tũgakiuga atĩrĩrĩ, I want to be there. Hau magakorwo makĩgarũrĩrwo mĩĩrĩ rĩ, ngenda gũkorwo hau. Ndi ũmwe wao. Tondũ rĩu wa gũkoma ũguo, mũndũ acokaga ũgaikio ithandũkũ, wambe ũthiĩ ũigwo birinji, ũherwo kũu kĩhiga, ũcoke ũrutwo hau ũikio ithandũkũ rĩtirĩ rĩera, ũkunĩkwo, ũcoke ũkunĩkwo, rĩhingwo, ũikio ngari ĩkunĩkĩtwo, ume hau ũthiĩ harĩa ũharũrũkio ũguo wika. Gũtirĩ mũndũ ũteciragia gĩcinario kĩu. Ũkaigua guoya. Ũkageria, andũ aingĩ meciragia atĩrĩrĩ, gĩtĩri kĩu gĩothe, tĩri ũcio wothe njikĩrio. Mũndũ ũngĩ anjũririe hĩndĩ ĩmwe atĩrĩ, niĩ kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩrĩrĩ, ingĩkirio tĩri ũcio wothe njoke ndiũke ndĩna kũu, ingiuma atĩa? Nĩ ndona thĩna. Nĩwona? Mathire. Rĩu icio nĩcio imaginations iria andũ mageragia kũ imagine. No icio nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe nĩ tũkenaga rĩrĩa tũkũigua atĩrĩrĩ, tũtigũkua ithuothe, nĩ kũrĩ tũrĩgarũrwo mĩĩrĩ tũhanane na Ngai. No icio nĩ atĩrĩrĩ, ona twakinya gũkua rĩ, reke tũgakua twĩ kwa Ngai, reke tuone inheritance ĩrĩa tũgatigĩra ciana citũ, atĩ tũkamatigĩra ũrĩa twatigĩirwo nĩ maithe maitũ. Tũkĩragwo atĩrĩrĩ, there is a God in heaven, na Ngai ũcio tũraga igũrũ rĩ, nĩwe ũtũkinyĩtie hau tũkinyĩte. Korwo ti hinya wake, tũtingĩrĩ ũguo tũrĩ. Kibe ndĩroria atĩrĩrĩ, ĩkaĩ andũ magĩtuaga Ngai ũ? Angĩkorwo mũndũ thaa ici arakua nĩ COVID, mũndũ aratwarwo thibitarĩ nĩ COVID, ũgakoma kũu ũkĩenderio oxygen, ĩcenjagio mĩtũngi kwa mũtũngi kwa mũtũngi, mũndũ aracoka agakua, mũkaigua nĩ atiga mbirũ 6.5 million ya oxygen, na niĩ nayo yaha tũikarĩte tũramĩgucio ũũ, oxygen ya burĩ, ĩkorwo mwene nĩ augaga tũrĩhwo oxygen ĩno, no yũke ũguo yothe, ũcoke ũtwĩre atĩ tiga nĩ ngomi. Rĩu twĩre atĩrĩrĩ, hei, maũndũ make matingĩingĩra mũtwe wa mũndũ, no maingĩrie mũndũ ũtarenda gwĩciria. No rĩu ũrĩa ũtũrehire haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ makuĩte ngoro mũno, and people are very frustrated. Andũ nĩ makuĩte ngoro mũno, na andũ makaga hinya wa ngoro na wa mwĩrĩ. Na ingĩ gũcokio zero. Ĩĩ, angĩ gũcokio ũrutĩte biacara for 20 years, wikite maũndũ mĩaka ta rĩu. Nĩwonire andũ a Mombasa arĩa maramomoragĩrwo? Ũroete nginya karũni ũgaka nyũmba, nginya ici ciramomora gũkũ Kariobangi, nginya ici ciramomora gũkũ cia reri, ona ingĩ cirakũmomorwo harĩa Naikuru taũni, harĩa hakuhĩ na kaburi, ikamomorwo, ikamomorwo, ũkarigwo andũ acio rĩ, mũndũ ũcio ũraigĩte betũrũ haha tondũ nĩ yathiĩ thĩ rĩ, mũndũ ũcio no akorwo e muoyo? Ũndũ wa mbere ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nao andũ no marani lessons. Indo cia thirikari, even when the deal is too good, Think twice. Ndũkanatige gũtinda ũkĩiguithio nĩ mũndũ hau. Ĩ mũndũ ũcio arakuonithia atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ hangĩũka. Ja, ũkeragwo haha thirikari ndĩkarũmĩrĩra. Reke ngiĩ kwĩre, ta rĩu yũkĩte gwitũ Kangemi, thirikari ĩno ya bandi ĩkanjũ ĩno, ai, andũ maigĩte ngiri thĩ, ngiri kũrĩa mũndũ wothe akĩrĩte bara. Tũrokire twĩkĩrĩirwo maxi rĩu, tiga rũgiri, nyũmba. Haya. Mũndũ araiga nyũmba thĩ, onawe ũkaigua tha. No nĩ tuoĩ, ona tũgĩaka nĩ twaiguĩte haha nĩ harĩ bara, no andũ makerana atĩrĩrĩ, "Ah, thirikari yũkaga rĩ, ke twambe tũrĩe kaire ĩrĩũka." Na nĩ ruo rwa kwĩigĩra. Ndĩrenda gũkwĩra mũthenya ũrĩa bandi araingĩrie Kangemi rĩ, ti atĩ ndĩrona ũguo andũ atĩ maugaga atĩ atukupewa notice. Kũu gũtirĩ notice. Aca. Nĩ rangi ũroka ũgacorwo na gĩtinga kĩ Kangemi base. Ĩni gĩaũka kĩharũrũkĩte gĩũkĩte kũnina wĩra. Icio nĩ atĩrĩrĩ, indo cia mũingĩ no igacoka mũingĩ-inĩ. Rĩu we nawe wakĩheo kandiru kega. Ĩ tondũ tũndiru tũu tũcoragwo mũno rĩu, ta rĩu rĩ, kengwĩkĩra ithabu wa mani. Rĩu tarora mĩgũnda ta ĩno ya reri, akorwo nĩ reri nĩ yakuire, yani we nĩ ũrakira ũkona hĩndĩ thirikari ĩgacokia reri. Rĩu ndĩrenda haha ũke woe building ĩno. Niĩ nĩ njarĩtie na HR, HR nĩ aranjĩrire no akũhe deal, nawe ũheo mbeca bengi wake. Deal cita icio gatigaga gũthikĩrĩria, tondũ mũico mũico no gũgoka thirikari ĩngĩ ĩkagarũra. No icio nĩ atĩrĩrĩ, rĩu thaa ici nĩ horĩ nĩ warutire mbia. Nĩ waneanire kwa reri, nĩ warutire ũkĩhũthĩra maratathi wĩ namo, ũragũthagũtha mĩrango wabici ciothe cia thirikari, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria nginya ũrĩa wakũnengerire, tondũ rĩu indo icio ciĩtĩtio nĩ mwene na nĩ indo cia mũingĩ. Ngakĩũmĩrĩria mũndũ ũcio ngamwĩra atĩrĩrĩ, your tomorrow must be better than today. Na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩngĩtũma rũciũ rwaku rwagĩre matamaka nĩ gwĩtĩkia Ngai kibe. Ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai wĩ hau wĩna mũtumia ũtaragũthikĩrĩria, arakoma gĩtĩ-inĩ thikũ ici tundu, ndangĩaria nawe mũndũ ũtarĩ kanyamu, arakũrora ũguo akoria wĩ mũndũrũme namba cigana. Iyaririkana kibe no mbeca mararuta na gũkũ bara. Na akehũrithia aririkana tũgũkũng'ũrĩkia. Tũthimũ aragia natuo kaigua tutaonana kesho. Ii ngwendaga ũnjethere 3,000 endie injokie ciana cukuru. Gakĩũria atĩ kaĩ mũthee kũ rĩu mũthee rĩ amba ũtigane na ũcio rĩu ndũĩ hakiri nĩ cianyihire. Ii, tondũ rĩu nĩerega kũmomorerwo rĩ, anga nĩ arabutirwo rĩ, nĩ ũrona ena hakiri ingĩ. Nĩ mũtumia wa mũndũ. Yes, na gũtirĩ ũndũ Mũthuri ũngĩmwĩka. Hau. Gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka. Thaa ici atumia maretererwo mahutie. Ah, hutia ngoige. Na ndagĩkwĩra agĩtonya borithi ũguo ũgĩrwo mũndũrũme aracirĩra na thĩinĩ, ndũngĩcirĩra nja. Aca. Ũracirĩra na mwena wa kaunta tondũ possibilities are nĩ ũgũikio thĩinĩ. Koguo kaba mwaragĩrie nao wĩ thĩinĩ tondũ wĩna gũkũ nja nĩ ũrarehe uncertainties. Rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ, tũkire kũmĩrĩria andũ acio, tũmere atĩrĩrĩ, ibuku rĩa Ngai rĩũragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi yothe ĩgathingithwo rĩ, na nĩ thaburi, ndirarikana nĩ thaburi cigana, na aya macambĩki tũmoragia makandĩka ihenya ihenya. Macambĩki twandĩkĩrei mũtongoretio nĩ mũtungatĩri Mũratha, mũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ haha oigaga atĩrĩrĩ, when the foundations are being shaken, what will the righteous do? Mĩthingi ya thĩ, tondũ Bibilia ndĩrĩ kiugo ĩtaheanĩire anja. Aca. Ti ũtindaga tũkĩrwo atĩ mũthũngũ mũndũ nĩwe ũĩ nĩrĩa mũthũngũ ũrĩkũ wamwandĩkĩire. Ithuĩ hatirĩ mũthũngũ watwandĩkĩire Bible. Ũrĩa tũmĩthomete na tũkamĩtaũkwo, twĩna kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo experiencing. Tũka experience Ngai ũcio, tũkamuona agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũtwarana na inyuĩ nginya marigĩrĩrio ma mahinda. Tũgekora twĩ ruo-inĩ rũnene. Agatũruta. Wiki tũgekora tũtarĩ marĩtwa, tũnyararĩtwo nĩ andũ, tũkaigĩrĩrwo igenyo, gũtirĩ kĩndũ tũtarerwo. Ngai agakuoya ũguo kĩndayaya, agagũkinyia harĩa mũndũ acoke akwĩra twoetwo nĩ ngomi. Rĩu nĩ ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, ithuĩ tũtimwaragia nĩ kũmũthoma. Koguo tũtigithie ũhoro wa gũthoma. We did not just read, we have experience. Tũmũrĩte tũkamũcama. Ye, rwĩmbo rũngĩ rũinagwa kũmũrĩa Jesu na kũmũnyua nĩguo ngwĩciria nĩguo thayũ, tondũ nĩ kũmũmenya tũmũmenyete wega ithuĩ. Tuka inĩ ndarũgama na arĩa theru, reke ndĩyũrie mũthenya ũcio akoiga atĩa. Hinya wa mũtharaba ũgathomithanio, onawe ũkaigua thĩ ĩno ndĩrĩ na bata. Kibe mũgathi Sunday ĩno ĩngĩ mũgathomithio ũhoro wa hinya wa thakame, the power in the blood. No rĩu ũmũthĩ ũraigua mũndũ athire kanitha endagĩrio tĩri, onawe ũkĩyũria atĩrĩ, where in this life did you read that? Na maĩ. Ii atĩ na kĩhato gĩakũhata ngoma, tondũ ngoma nĩ kahuti, atĩ na ihato na ũgathiĩ ũkagũra. Arĩa angĩ nĩ atumia magatũrio na maguta na tũcuba ta tũtũ twa sanitizer. Gacuba ta gaka atũraga na tũmaĩ ta tũtũ, atĩ twagũka akinya kũndũ ta gũkũ rĩ, atĩ agaitĩrĩria itĩ ici ciothe ũguo, akiuga atĩrĩrĩ, kwanza gaka nĩ kega mũno, rĩu nĩ marĩhihinyaga. Gaka ga sanitizer matirĩtindaga magĩita maguta. Kagabits. Marĩhinya o makambia ti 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 ti, atĩ maratũma ndaimono ciothe to the sender. Ngeyũria, tondũ nĩ woka gũtũma ndaimono to the sender iria ciuma gũkũ rĩ, gũkũ kũngĩ guothe wokĩra kagũtauma. Bara ĩyo yothe wagera ketauma na ngoma icio. Ĩĩ. Nĩgetha wĩrwo gũkũ nĩkuo irĩ. Nĩguo. Ũkire gũcitũma to the sender. Anga na mũndũ ona acera gwaku atĩ ehũge ngoma iria angĩkora gwaku. Ĩĩ. Rĩu niĩ ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai njũĩ nĩ atĩrĩrĩ. Akorwo nĩ morogi macio ũrarogana rĩ, ĩkĩra handũ ndĩe kana nyue. Ĩĩ. No atĩ ũthire na kũu mwagĩa ndundu na caitani, mwabanga maũndũ manyu ma ũcaitani, Warĩrie. macio no inyuĩ makarĩa. Yes. Rĩu ũhoro ũrĩa wĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ macokerere kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ. Werwo maũndũ nĩ mũndũ rĩ, koragwo nawe nĩ ũĩ ũhoro wa Ngai. Ũhoro wa atumia gũtũra na tũcuba ta tũtũ nĩguo ũratũma ũkristiano woneke wĩ scam. Ĩĩ. Ona arũme Nĩguo. atĩ nĩ ũrĩ gacuba ũkuaga nako tũmaguta atĩ twa kwĩ anoint. Ũmũthĩ tũkire kũmera Amũgwanja. atĩrĩrĩ, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ĩĩ. Just believe in God. Nĩguo. Mwĩtĩkie atĩrĩrĩ, niĩ mwathani ndirĩ na school fees. Ĩĩ. Na ciana nĩ iracoka cukuru rũciũ. Ĩĩ. Wĩke kaũndũ getagwo atĩrĩrĩ, dare him. No thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ gũgĩikara. Ningĩ ũkehoka Ngai mũno, ũgaikara, ũgathĩnĩka, hau nĩho andũ marakinya makerwo ngomi nĩ nĩ faster. Ũrakinya nĩ ũndũ wa andũ acio nao arĩa misinterpretaga kiugo kĩa Ngai. To ta rĩu ũhoro wa kwĩrwo atĩ ũthiĩ ũgũre tĩri rĩ, kanitha rĩ, ũthiĩ ũgũre tĩri wagũra nuthu rĩ, atĩ kuota. Wagũra kuota rĩ, ũkũgĩa mburoti gũkũ gwitũ Kangemi, tondũ kũu gũtironia mũno. Wagũra Tĩri mũtune. Wagũra tĩri nuthu rĩ, Ĩĩ. nĩ ũkũgĩa mburoti Kasarani. Ĩ? Wagũra kiro rĩ, Ĩĩ. nĩ ũkũgĩa Mũthaiga North Ĩĩ. kana Runda. He? Rĩu nĩ morutani macio, morutani macio nĩ ma maheni tondũ rĩrĩ, Yes. ũgũre tĩri ũcoke ũthiĩ ũgaikare thĩ. Ũthiĩ ũikare thĩ ũguo weterere Ngai akũhe mũgũnda. Ĩĩ. Ona Ngai atakĩendaga ũrimũ. Tondũ ũcio nĩ ũrimũ mũno. Arathimaga wĩra wa moko maku. Yes. Ti ũtindage hau ta rĩu he tũmũndũ tũngĩ ta rĩu ũmũthĩ kuma kiumia. Andũ matinda kanitha makĩhunjĩrio. Arĩa angĩ mahunjĩrio T V-inĩ. Ĩĩ. Kamũndũ gagacoke gokĩre rũciũ rũcinĩ, gatigũthiĩ kũruta wĩra, koe Bible. Gekĩre thuti ingĩ citumagwo na kateni cia matirio cia kateni. Cia rangi ũmwe. Ĩĩ, na gekĩre tũratũ twa white ũguo. Gacoke gatinde Tũkonyete ũguo. gagĩcera matuka-inĩ na mĩciĩ-inĩ ya atumia. Ti kwa athuri. Aca. Athuri matiendaga Ngai mũno. Ĩĩ. Kathiaga gatũraga atumia-inĩ. Ĩĩ. Gagathiĩ kwa mũtumia nduka-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na andũ mauma kanitha ũmũthĩ. Ĩĩ. Rũciũ nĩ mũthenya wa wĩra. Ũreke mũtumia ũyũ arute wĩra. Yes. Athũkũmĩre ciana ciake onake ainũke. Ĩĩ. Nawe nginya kũhikania ndũ ũrahikania. Ĩĩ. No gũtinda ũratinda ũkĩra andũ atĩ ũhoro wa Jesũ. Jesũ ndarĩ handũ arakũbatara. We nĩwe ũmũbatarĩte mũno. Koguo ũthiĩ ũkarute wĩra. Ĩĩ. Rĩu nĩgetha ũcoke ũmenye rĩ ihinda rĩgĩkinye rĩa kũhikania. Ũhikanie. Ĩĩ. Ũbange mũtũrĩre waku. Rĩu ũtinde thaa ciothe atĩ no kũhunjia wetereire Ngai akũhe. Ndũrĩ ũndũ ũrenda gwĩka. Angĩ nao manyitĩte entitlement. Ndĩraiguire he mũndũ thaa ici me igoti-inĩ na ithe. Ĩĩ. Mũndũrũme. Ĩĩ. Ĩĩ, atwarĩte ithe amũgaĩre mũgũnda. Mũthee nĩaregire kũgaya mũgũnda. Rĩu ũmũthĩ me igoti-inĩ. Akĩrĩ mũciari. Kuoguo Na indo nĩ cia mũciari nĩ cia mwana. nũ waugire ũguo? Ĩĩ. Rĩu ĩyo nĩyo ndakwĩra ĩtagwo entitlement. It's called stupidity. Ĩĩ. Ũrimũ. Entitlement ĩyo nĩ ũrimũ mũru mũno. Atakĩrĩ o mũhaka ũgaĩrwo. No wakwĩrire no mũhaka ũkagaĩrwo. Ĩĩ. Wakĩrerwo na wathomithio ndũthiĩ ũgetha indo ciaku. Indo cia mũciari, in fact mũciari aheaga mũndũ kĩndũ nĩ kwenda. Na maiga, I'm the only son. Angiuga ndegũkũhe, so what? Nĩ kuga ndũngĩtũra muoyo. Na rĩu ona rĩu ona kono indo ũrakinyĩra rĩ, nĩ ũratara mũrũgamanĩte igoti-inĩ na baba wanyu. Ĩĩ. Ũkĩmũcirithĩria indo ciake. Imagine. Indo ũtamũgũrĩire. Ĩĩ. Niĩ ndĩ mũthuri ta ũcio ingĩgĩtiga ndendia ciothe. Ũmenye kũrĩa ũgũthiĩ. Ĩĩ. Igoti-inĩ ũgathiĩ kũrũgamia baba wanyu. Ĩĩ. Arĩa angĩ mararũgamia manyina, ithe akuĩte. Imagine. Ũgathiĩ kũrũgamia mami wanyu igoti-inĩ, ũgĩcirĩra indo ciake, ũtamũgũrĩire. Kũmoragithia. Ũkabanga mamu wanyu akue. Ĩĩ. Ũgabanga baba wanyu akue. Ĩĩ, athuri a Kenyatta mathiaga kũrorwo. Andũ magakora atĩ mũthee baibũ-inĩ ũmũthĩ ndararia. Ĩĩ. Makainũka makĩinaga ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Mũthee ndararia, no nake Ngai ũmwĩtaga ũ? Ĩĩ. Rũciũ mathi magakora akĩnyua ũcũrũ. Ĩĩ. Makarigwo karĩ cindo ya mũthemba ũrĩkũ ĩno. Andũ aitũ ndona nĩ ngũinũka. Ĩraikara ĩkĩrehaga thĩna ũũ. Ĩĩ. Icio haha nĩ atĩrĩrĩ, tũromĩrĩria andũ na kũmera atĩrĩrĩ, Yes. indo nĩ thiru. Ĩĩ. Biacara nĩ ĩrathirire. Mũtumia we wĩ hau ũrĩtinda ũgĩakania mũthuri atĩ ndarĩ kĩndũ ararehe rĩ. Tuĩka part ya maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩire. Ĩĩ. In the new normal, anjia kũ accept atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ matarĩkorwo magĩthiĩ ũrĩa marathiaga. Ĩĩ. Gwĩ cukuru ciana irathomaga cia goro. Rĩu nĩ kwarema. Ona irio. Ona irio kwĩ mũrĩre ũrarĩagwo rĩu ũtekũhotekeka kũrĩka. Ona na mũno ahiki aya nini nĩo maratwara athuri ihenya rĩa kamũtĩ. Kwanza mathiĩ chama mathiĩ gwa Kibe. Makore atĩ Kibe mũtumia wake ena buriji ĩngĩ ndĩrona ĩkĩgathĩrĩrio gũkũ TV-inĩ ĩretwo knock knock. Nĩ ũrona TV ĩragũthagũtha ũguo? Waka knock knock. Ĩgakũhe information. Yes. Mũtumia waku agathiĩ kĩama kũu. Agakora nĩyo ĩkuo kwa Jeff. Akaiga. Oka ndũngĩkoma. Ngwenda ta ĩyo. Ngwenda ta ĩyo ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, tatara andũ acio marahikanirie thutha witũ. Ii, tatara andũ acio ona maranjirie maica thutha witũ. Mebere. Ona mũcara wa mũndũrũme ũcio rĩ, ũtagĩkuhĩrĩirie waku. Niĩ ndauga ũũ, ona niĩ ngwenda maica mega. Rĩu nĩ mũndũ alive mũtũrĩre wake. Just live your life. Ikara na ũtige kũmakio andũ marakuona atĩa. Yes. Ũrarĩ na ngari. Rĩu ũramĩethera maguta ĩkaga. Na no mũhaka ũcokie ciana cukuru. Nĩguo. Ĩra Ngai atĩrĩrĩ, mwathani rĩu nĩwona. Niĩ na mũndũ ũmenyerete ngari e thĩna kwanza wa gũcoka matatũ-inĩ. Ũraigua tata record right. No rĩu rĩ, life nĩguo ya dictate. Atĩ mwathani no ũndeithie nyambĩrĩrie rĩngĩ. Na Ngai ũrathimaga mũndũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa enakĩo. Musa erirwo kamũtĩ kau wĩnako, nĩkĩ wĩnakĩo guoko? O kau ũnyitĩte nĩko ũkũhũthĩra. Rĩu we nawe nĩkĩ wĩnakĩo? Wĩna ngari. Ĩ hau mama ndarenda ĩhutio. Ũramwĩra nĩyo kwendia agũrũkĩte ngoma. Tondũ rĩu we ndaramaka ndĩrĩ maguta. Atĩ onagwo nĩ arata ake akuĩirwo hau mbere. Ũkarigwo kana gũkuo nĩ ngari arĩe. Kana muoka hwainĩ mwenyũre kĩenyu. No rĩngĩ nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, I can start all over again. Nĩguo. Nyendie ngari ĩno, nyambĩrĩrie ũtũũro ũngĩ mwerũ. Nĩguo. No nyendie ngari ĩno, ndĩkie nyũmba yakwa ĩtararĩ ndĩku. Nyume ngomboro, nĩgetha mbeca ici cia gũkombora rĩ, hote gũthomithia ciana cukuru ĩrĩa ndĩra afford. Tondũ mũtũrĩre nĩguo ũra dictate. Gwĩbanga. Ngai wona andũ makĩũragana Kiberi, ndũgecirie maroraganĩra ũndũ ũngĩ. Aca. Maroraganĩra tũũndũ tũtũ. Tũnini tũnini Tũũndũ ũguo. tũnini, tũũndũ tũnini, Tũngĩbangwo tũũndũ gĩkĩ tũnini. kĩeherio haha, Arĩa angĩ nao arũme ũkarigwo kana mũndũ nĩ hakiri atarĩ. Nginya kũhana ũũ kũhana. Mũndũ aumire gwake mũciĩ. Atiga ciana ciake. Akuĩrwo hakiri nĩ mũtumia ũngĩ. Ĩ tondũ andũ othe mena mathĩna. Nĩguo. Rĩu gwake kwĩna thĩna, o ta ũrĩa wĩ wakwa mũtumia ũyũ. No rĩu rĩ, mũtumia ũyũ amũkuĩire hakiri, rĩu nĩkuo araikara. Gwetha ũhurũko. Ekwa mũtumia ũyũ ũngĩ, nĩkuo ararĩhĩire ciana gĩthomo, ciake ndanarĩhĩra. Kaĩ we mũndũ ũkĩnyihĩtie tombo atĩa? Ũkuĩirwo hakiri nĩ mũtumia, kũu rĩu nĩkuo ũrarĩhire gĩthomo kwa mũhiki, ona nĩkuo warĩrĩire gũthiĩ kũrĩha rũciũ. Ũkuĩirwo hakiri ma, ũraikio tũmaĩ ũguo, tũrĩa twĩragwo nĩ Bishop JJ. Ũgaikĩrio tũmaĩ ũguo na tũgekĩrwo olive oil. Ũgagĩkĩrwo hau ũkandakandagwo natuo. Ũgacoka maguta maya mangĩ ũhihinyagwo namo gũkũ ciande, nĩgetha ũkĩhorere. Na ũkamacanjwo nginya gũkũ, gwĩtagwo atĩa gũkũ thikĩrĩrio? Ũkamacanjwo gũkũ thikĩrĩrio. Ũgathathaywo kĩhara ũguo. Mĩkiha Ĩĩ, ĩkegatha. mĩkiha ĩkegathũka, ĩkagathũka. Ĩkagathũka ũguo ta rĩu ndũrĩ ũrainũka wĩ kwene, ũikarĩte hau ũhenetio. Ũhenetio nĩgetha school fees yothe ũtige kũu. Wacoka wainũka gwaku ũthiĩ wĩrugũrũkithie, wĩrutithie ngoma. Ciana ciaku wonage ikĩrĩa thĩna, thakame yaku. Kĩũmbe warehire thĩ ĩno, it's your whole responsibility. No ũmũthĩ ũkuĩirwo hakiri rĩu wĩ kwa mũhiki. Nĩkuo ũrenda kũrĩha gĩthomo, wĩigĩrĩirwo hau ũrĩrĩ igũrũ atĩ nĩ kwendwo. Ũthathayagwo. Ũrenda gũcia mũtumia waku nĩ gũthathaya atangĩmenya gũthathaya nĩ mathaa atarĩ. Ma gũthathaya nĩ ma pressure kũingĩha. No rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ, ũcio wa gũthathaya ũguo rĩ, ena mission. Ona rĩu nĩ akwĩra horia redio ĩyo. Nĩguo. Mũtumia ũcio anjiragia ngoro mũno kwanza. Aragia ũru mũno, niĩ ndimenya Inooro kana nĩ mũndũ ũngĩ magire wa kwandĩka wĩra. Aragia ũru mũno, atũingagĩrĩra mũno. E mĩario mĩthũku mũno mũtumia ũcio No ndarĩ akiri. gũthũkia mĩciĩ na wendo. Gũthũkĩria, gũthũkĩria andũ, gũthũkĩria andũ. Wakang'ara arauga atĩ nĩ aigua tũkĩmũtema. Wakang'ara rĩ? Na mũthuri wa bata ĩ? Wakang'ara nĩ mũndũ wa hanja. Reke ngwĩre Wakang'ara. Ũtarĩ wathiĩ nake handũ igongona-inĩ rĩ, hatirĩ ũndũ ũĩ. Ũkarũgama harĩa, agagũkuhĩrĩria o maita matano. Na ta kanitha akĩheagwo ndagĩka 15. Tũrĩa gũthiĩ nake handũ kanitha, tũkĩrwo tũtikũgeithania. No Wakang'ara nĩ ekũgeithania. Nake Wakang'ara akĩrũgama nĩ akĩmuona chocha. Mũtungatĩri, arĩa ikũmi. Reke tũigue ũrĩa Muigai arauga. Ũguo nĩguo. Ũguo nĩguo maitũ maũndũ macenjia, andũ macenjie namo. Ĩĩ. Amu mũtũrĩre ti indo, Ĩĩ. mũtũrĩre nĩ andũ. Nĩguo. Mere maikaranie na andũ wega, Ĩĩ. mena indo na matarĩ. Nĩguo. Amu andũ nĩo indo. Ĩĩ, ũmũthĩ Mũigai akĩhonoka. Ĩĩ. Ũmũthĩ Mũigai nĩ ndugu. Nĩacira wega. Ĩĩ, no ngwĩraga Mũigai ndũkanarũmanĩrĩre nake. Ĩĩ. Ĩĩ, Mũigai ti andũ a kũrũmanĩrĩrwo nao. Na nĩguo arĩ mũrata wakwa. Ĩĩ, Mũigai nĩ andũ arĩa rĩrĩ nĩwona Daudi Mm. ũyũ wa Bibilia. Ĩĩ. Mũigai nĩ andũ acio. Ĩĩ. Andũ arĩa mendagwo nĩ Ngai nginya marĩ aremi. Na agakirĩrĩria kũmeka o wega. Kũrĩ andũ ũtagĩrĩirwo gũikarania na mĩtũrĩre yao. Ĩĩ. Tondũ ũngĩmenya ũrĩa maikaraga na Ngai. Ĩĩ. Ũtigagĩra Mũigai ũmũthĩ nĩ arigithia andũ nĩ wa nyĩmbo irĩkũ. Nĩguo. Ũkaigua Mũigai orire orire ũmũthĩ nĩ mũtu. Ĩĩ. Ĩ, Ĩĩ. amarumanirie akĩmendero akĩmeraga bararangĩrwo na thigari inya nĩgetha Kenya ndĩkarũgame. Amaruma amaruma Yes. amaruma. Acoka ikara ngari. Ĩĩ, nĩ ritho rĩa- Ngũgwa mbere yaku na ihoru, ngũthaithe niĩ ngĩgirĩkaga. Ĩĩ. Nĩwona? Ĩĩ. Aya, ningĩ mũgaikaranga mũgaikaranga mũkarigwo rĩu Mũigai rĩu Mũigai anga nĩ wagũrũkire, Mũigai rĩu ndwerewekaga, Ĩĩ. Mũigai rĩu no kũmahikia, Mũigai rĩu ndũramenyekana nĩ nakũ. Agacoka akaira we ũtũire tũrĩ ũturaga Ningĩ ndũrĩria kĩrĩ kanitha ciothe rĩ Ĩĩ. ikauga ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Rĩu nĩ kũrĩ andũ ũtangĩgerekania nao. Na he rwĩmbo by the way wa- Andũ arabu rĩu thaa ici nĩwona rũrĩa arainire. Ĩĩ. Rũngĩ arainire thaa ici rwĩmbo rwega biũ arainĩire mũhiki. Ĩĩ. Ningĩ rĩu mũndũ ta ũcio ũngĩgerekania nake nĩ ũgũthiĩ kwa ngoma. Ĩĩ. Tondũ rĩu ũyũ rĩ Mũigai nĩ ngurubu cia Daudi. Mm. Andũ arĩa Ngai endaga nginya marĩ aganu onaga marĩ o arata ake. Kwanza nĩwona Ngai nginya ũrĩa augaga Daudi andũ amaikĩtie Ĩĩ. akĩũragithagia arĩa angĩ oya atumia awe. Ĩĩ. Tamaka Ngai agacoka akauga atĩ mũndũ ũyũ rĩ no is the man after my own heart. No ũra imagine atĩ mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa nyendete. Ĩĩ. Rĩu niĩ nyonaga Mũigai e ngurubu ĩyo. Na- Andũ arĩa tu Ngai endete nginya Yes. marĩ aremi. Na Mũigai wa Njoroge rĩ harĩ rwĩmbo rwega mũno makĩria ndereti-inĩ ĩno tũraria he rwĩmbo ainire rwega mũno makĩria rwĩmbo rũrũ we wĩ wa bata andũ matige kwĩmena nĩ a bata. Bas. Ĩtiguo ndĩrakwĩra agũthaga rĩmwe ũkarigwo atĩrĩrĩ hakuhĩ ũmwĩte Apostle Mũigai Njoroge ningĩ rũciũ kĩrĩa geka kĩũndũ rĩ. Meciria-inĩ ma Ngai, mũbango-inĩ wa Ngai, kũu nĩkuo kwarĩ gĩtũũro gitũ, tũtioĩ o tũkoima kũ. Ti moko-inĩ ma mũndũ, ti baba na ti maitũ. Rĩu ndĩramuona ndona nginya ũrĩa araina ũrĩa araina moko-inĩ ma Ngai no wĩcirie nĩ Apostle. Na tũteru tũrengereirwo. Niĩ ndĩ mũndũ wa bata, nĩ ithuĩ twatũmire thĩna ũyũ, na indo iria ikoragwo. Mũndũ nĩ atige kwĩmena wĩ wa bata ũguo hana. Na wĩtĩkĩre no adjust mũtũrĩre githĩ ndũrona rĩu me hau mena Njeri tondũ kũrĩ adjustment ciĩkagwo mũtũrĩre-inĩ. Nĩguo. Kũrĩ adjustment ciĩkagwo mũtũrĩre na Njeri nĩ ndagũ salute Njeri ona wewe wĩ atumia amwe arĩa agũtũgĩrio ũgatuĩka mũtumia mũtũgĩru na ndikwenda gũkĩria hau. Ngarũ ya Junior aroiga atĩrĩrĩ by the way wa mũratha ngwĩciria ona niĩ ũmũthĩ Mũigai nĩ ahonoka. Ĩĩ. No acoka auga atĩrĩrĩ no ti wa kwĩhokwo. Aya, nĩ ahũragĩra tũthimũ ĩ. Mũigai. Ĩĩ, nĩ ahũragĩra tũthimũ ona wathe ti kwĩremwo ĩ. Akanjĩra kibe mũndũ ũcio ũguo araina. E mũndũ njĩrĩgĩte kũrehe wa wathe ti kwĩremwo ndarĩ maitho na nĩ ainaga. Mũigai ahũrire thimũ thaa 7 cia ũtukũ. Mũndũ ũcio nĩ ngathi kũmuona. Nĩ ngathi kũmwetha kiumia gĩũkĩte. Ĩĩ. Na nĩ arĩ tha mũno. Mũno. Ta rĩu nduonaga arĩraga hĩndĩ ya clashes cio na andũ magĩkoma hema-inĩ. Kamenya. Nĩkĩo ndĩrakwĩra mũndũ ta ũcio ũgatigana nake. Ĩĩ. Tondũ ngwatanĩro iria matwaranaga nacio na Ngai ndũngĩhota. Ĩĩ. Ithuĩ tũgũtũra haha tũnjanjagie Mũigai ciathire, Mũigai ahana, Mũigai ekire. Nĩguo. Nake no gũthiĩ arathiĩ. Ngai No gũtwara arakirĩrĩria aratwara. kũmwĩka wega. Rĩu nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ na ngera mũndũ ũcio ũngĩ ona Ĩĩ. kĩu no kĩũndũ kĩngĩ gĩa kwĩruta nakĩo. Ĩĩ. Ũkauga atĩrĩrĩ ndeithia mwathani niĩ gũkindĩria gwaku. Yes. Ndeithia mwathani gwĩka adjustments. Ĩĩ. Andũ aitũ metĩkĩre gwĩka adjustments. Adjustment cia mũtũrĩre nĩ atĩrĩrĩ, Yes. Ngai ndeithia kũhota gũikara mũtũrĩre ũrĩa ũhotithĩtie. Ta rĩu ũngĩrora kĩrĩro gĩkĩ kĩrarĩrwo nĩ nĩ andũ aya ma celebrity na andũ ũcio othe rĩ, nĩ tondũ rĩrĩ, he kamũtũrĩre wendire gũikara gakwenderia andũ guoya o kanyamũ kanini wa thũkũma. Na ndĩrakwĩrire mũtumia ũngĩ wa mũtungatĩri aranjĩrire atĩ Ngai ndarathima wĩra wa kanua. Atĩ hatirĩ handũ Bibilia yugĩte Ngai nĩ akarathima kanua. Nĩ moko. No Ngai arathimaga moko. Koguo andũ arĩa othe marutaga wĩra wa kanua rĩ, makaencourage atĩrĩrĩ, mbeca icio ũgacoka ũgekĩra moko-inĩ, ikaruta wĩra, Ngai agakũrathimĩra. Na niĩ ngĩigua ũhoro ũcio arĩ ũhoro wa ma, tondũ nĩ tũmĩte aini aingĩ mũno na tangathi makue marĩ athĩni, na ateti na mapasta, andũ a gũtinda makĩaria makĩaria makĩaria, na tondũ nĩ ũkona ingĩ njuma rĩ, ici ũkarĩa ciothe. Ũtindaga ũkĩmaka. Ningĩ kiumia nĩ ũkona ingĩ rĩ, cia mande ũkarĩa ciothe. Rĩu ũgakora matukũ makinya ta maya marakinyire ma COVID rĩ, tũgekora tũrĩ athĩni ithuothe. Rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ, twebundithie ũndũ wa mbere, adjustment. Twĩbundithie kũ adjust thaa ici. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, twĩbundithie gũkiranĩrĩria. Tũkiranĩrĩrie, atumia, especially young mothers. Irathi icio mũrenda cia mũtũrĩre, tafadhali, hĩndĩ ĩno ya COVID citingĩonekana, itikũhotekeka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũhoya andũ nĩ andũ, please, Ngai tu atũteithie, ihinda rĩrĩ rĩtige gũkorwo ihinda rĩa gũprovoke marakara. Everybody is bitter. Andũ othe nĩ arakaru bũrũri-inĩ ũyũ, na ndakwĩrie bũrũri ũyũ tũrakarĩte ithuothe. Nduona nginya president arũgama thikũ ici, no kũnegena anegenaga. Andũ othe nĩ marakarire. Nifanye nini? Ĩĩ, ona mũthenya ũngĩ githĩ ndatũrire we ti kĩhĩ kĩa mũndũ? Ĩĩ, na akiuga na gĩkũ niĩ ndirĩ kĩhĩ kĩa mũndũ. Rĩu ũhoro ũcio ũgakwĩra andũ othe gũkũ nĩ arakaru. Mũndũ wothe etereire ahutio guo auge ũrĩa eciragia. Mũndũ wothe etereire aprovokwo eke kĩũndũ. Andũ othe nĩ arakaru. Ona Muigai ndona marakara make moigire ndiũĩ nĩ hakinyire akiuga rĩu nĩ tinangio ta nyeni. Ĩĩ, augire nĩ Indo ũgatinangio. ciene. Rĩu maũndũ macio ũkamarora ũkauga atĩrĩrĩ, adjustment icio cia mũtũrĩre na ũhoro ũcio wa gũtua matua na kwaga gũprovokana na rĩmwe kũiganĩra na ũrĩa gĩũthi kĩarĩra, ũrĩa kwahana. Ũguo kwahana, ũgaikara ũguo na ũgathonga ta Njeri wa Muigai. Ũgathongo Muigai nĩwe ũtũcogothire nake nĩ egũtwĩtĩkia. Ũkarora ũrĩa kĩarĩrwo, ũkauga atĩrĩrĩ, so what? Ũkarũgama ũkauga ninacheza kama mimi, ngũikara ũguo tondũ ũguo nĩguo maica ma dictate. Niĩ ndĩ Na hau nĩho kũhana. twakinyania, hau nĩho twakinya, na hau nĩho ngũikara, na ngũikara ndĩ niĩ, na ndirenyenya, ngũikara ndĩ ũguo ndĩ. No rĩu atumia aingĩ rĩ, nĩ arĩa meigĩrĩire kwa njũa ya hiki. Ĩĩ, reke ndĩmwĩre ũũ, niĩ rĩu harĩa mũtũrĩre ũkinyĩte rĩ, arũme nĩ aingĩ mũno na gũkũ bara maranyenda. Marakwenda tondũ wĩ gwaku. Ĩĩ, arũme acio marakwenda nja wĩna ciana ciaku icio igĩrĩ na ithatũ, marakwenda tondũ wĩ gwaku. Ndikana nĩwonaga mũtumia ũngĩ, na ndakwĩrire Sandi, he kabica gatũraga gatirendaga ka mũtumia ugaga atĩrĩrĩ, nitapata mwanaume mwingine, nitapata mwanaume mwingine na hata nijengea nyumba na ale hawa watoto na si wake. I'll get a man and a half. Sio wewe tu mwanaume. Mundurume nderagwo ũguo. Aca. Na mundurume ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ, ngerwo nĩ arũme bĩbaga kũrĩ Ngai rĩ, mundurume ti mũtumia. Aca. Ĩĩ. Kũrĩ Ngai rĩ, mundurume nĩ security njiganu. Na harĩ ũndũ ũngĩ ndĩrathomire wiki ĩno itaroyo nani, na to njaragia ũhoro wa arũme. Ta imagine rũirigo rũrĩa Ngai endaga mũndũrũme airigĩre naruo mũtumia rĩ, is so special atĩ nginya mũtumia ũkuĩrĩirwo nĩ mũthuri, Ngai nĩ onire ndangĩikara ũguo eika, akiuga atĩrĩrĩ, niĩ Ngai niĩ nĩ niĩ mũthuri wa atumia ndigwa. Niĩ ndĩ Ngai, na nĩkĩo ngwĩrire kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ vacuum. Kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ vacuum. Na andũ merwo ũguo, aya arutani aya a Mũigai merwo hatirĩ kĩndũ Ngai atigire vacuum. Matige gwetherera. Matige gwetherera ndeto. Ũhoro mawoyo ũrĩa ũtariĩ, atĩ ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Niĩ ndĩ Ngai rĩ, tondũ ndĩ mũndũrũme rĩ, nĩ niĩ ndatigwo ndĩ mũthuri Wa mũciĩ. Wa mũtumia wa ndigwa. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, nao niĩ Ngai rĩ, nĩ nithe. Wa ciana cia ngoriai. What does that tell you? Gukorwo na rũirigo rwa mũndũrũme ũcio wĩ nake harĩ Ngai is very important, na nĩkĩo ũraigua ngĩra atumia, even as much as atumia mararũĩra equality, kĩndũ kĩrĩa kĩratũma kũgĩe na thĩna na thĩ ĩcenjie mũno nĩ tondũ atumia aingĩ marenda ũhoro wa ũigananu ona niĩ ta mũndũrũme ũcio. No icio nĩ atĩrĩrĩ, kithe mũtumia aempawĩtwo akinye hau mũndũrũme akinyĩte, but as a woman. Makiuga atĩ President wa Tanzania aratuĩkire president e mũtumia na ndegũtuĩka mũndũrũme atacheza kama yeye. She is a woman president. She will not be a man president. Nĩ mũndũrũme, nĩ mũtumia president. Thĩna wa atumia aingĩ acio marũagĩra empowerment rĩ, nĩ tondũ mũno ti empowerment ta competition na gå prove. Aingĩ ao thĩna wao ũkoragwo gå prove. Ndiũĩ nĩkĩ ũra prove na ũra prove ĩra ũ. At what a man can do, I can do better. Rĩu ũkeyũria atĩrĩ, kwanja slogan ta ĩyo is an insult. Ĩyo nĩ insult to humanity, tondũ rĩu rĩ, what a man can do, a woman can do better. Competing about what? Nĩkĩ mũracindanĩra na mũndũrũme? Nĩkĩ kĩu mũracindanĩra? Ũmenye twombirwo thĩ ĩno tũcomplimentanage, na nĩkĩo mĩciĩ ĩ mĩritũ, na nĩkĩo ndĩrarĩrio na atumia mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthuri ndarĩ wa gũcindanwo nake, mũtumia ndarĩ wa gũcindanwo nake, nĩ wa gũcomplimentanaga. Harĩa ndĩ mũhũthũ, nawe ũgakorwo nĩho wĩna ũritũ. Kandeithĩrĩria. Ndĩrakwĩra, ta rĩu thaa ici hĩndĩ ĩno ya COVID rĩ, ndiũĩ kana ndũthiĩte mathiko ma COVID marĩa mareranwo megũthikanwo nĩ jeshi ĩrĩa ũrore wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ anake acio, 10 15 minutes, fantastic job. Irima rĩkaihũrio tĩri, rĩkaigananio, rĩgabangwo wega. Nĩ atumia igana mangĩhota gwĩka ũguo? And even if they would, nĩkĩ kĩngĩtũma? Tondũ wĩra ũyũ wendaga hinya wa moko. Nĩ maũruta ihenya o ũrĩa na ithuĩ tũngĩingĩra nao o arũme aya riko. Kaũndũ karĩa tũngĩka na ndagĩka 10, megũtinda hau ithaa, because we are different. Rĩu twagĩrĩirwo nĩ kũ appreciate atĩrĩrĩ, tũtiombĩtwo tũ compete, na tũcoke tũ appreciate atĩrĩrĩ, harĩ Ngai rĩ, mũndũrũme nĩ arĩ position-inĩ ĩyo ĩyo ĩraregwo, na nĩkĩo twĩna mathĩna maya mothe. Ĩyo ĩraregwo na ĩgakarario. Ĩkahũrwo. Ĩhũ ĩho, na nĩkĩo ũiguaga mũtumia oiga atĩrĩrĩ, ta rĩu atumia arĩa aingĩ matarĩ athuri rĩ, magĩthiĩ gũkũrĩrĩra na kũu, tondũ niĩ nĩ ndiĩ aingĩ mũno arata akwa rĩ, manjĩraga atĩrĩrĩ, wamũratha na kũu ũthiaga ndũngĩnyonera mũndũ tũkũre nake, meaning mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũrĩ emptiness, nĩ ũrĩ wagi, nĩ ũrĩ ihinda rĩa kũigua atĩrĩrĩ, ndĩ mwagu. Ona ũngĩgeria kũhithĩrĩra. Niĩ ndĩraigua ndĩ lonely, ndĩ na mbia, nĩ ndathũkũmire nyingĩ, ciana nĩ ndarerire igĩthoma, ma nyũmba nĩ ndakire, ndĩ na njega biũ, but the loneliness ĩrĩa ndĩ nayo nĩ too much. Ndĩrabataraga mũndũ tũngĩikarania nake. Na atumia aingĩ makoiga atĩ gũtakĩrĩ arũme akũhikania. Niĩ ndikorwo njĩtĩkĩtie ũhoro ũcio kiwe, tondũ nĩ ngeragia kũ research, ngoria atĩrĩrĩ, nĩ mũirĩtu ũrĩkũ ũtarĩ orio nĩ mũndũrũme ũtarĩ na mũtumia, mũndũrũme mwanake? Gũtirĩ. Ona mangĩkwĩra nĩ ũmwe harĩ ngiri, agakwĩra ũmwe ndarĩ aringwo itherũ. No nĩ tondũ ahikia aya othe rĩ, mena ma imaginations ma mũthuri ta ũrĩa angĩenda indo ndĩku, finished products. Airĩtu aitũ marenda indo ndĩku. Tiguo ĩthambĩria. Matienda tũmũndũ atĩ twakwanjĩrĩria maica, tũtũ awa njũgũna wa irimũ, tũmũndũ ta tũu atĩ twa mũndũ tũratia maica, tũmwana tũu tũu matirenda. Ĩĩ, marenda indo iria thambie, theru. Andũ maikaikarĩte. Andũ maikaikarĩte. Awa, nao maracemania nao. Ĩĩ, macemanĩtie nao biũ, mathigithĩtwo gũkũ makaga rĩtwa, marenda wakũra. Ĩĩ, indo iria thambie. Rĩu marora makona, "Ĩ, mwanake ũcio nĩ mwega, ĩ mũthuri ũcio ingĩenda ndathweri nĩ ciugaga, ukiona vyaelea vimeundwa." He mũndũ ũrutĩire wĩra handũ hau. Rĩu rĩ, encouragement yakwa mũthenya wa ũmũthĩ yuma atĩrĩrĩ, ma nĩ kũũru mũno, nĩ kũritũ mũno, and everybody is understanding. Rekei tũgĩe na ihinda rĩa gũkiranĩrĩria. Ithingithia, Bibilia ĩrauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi yothe ĩgathingithwo rĩ, arĩa nao mehokete Ngai rĩ, mageka atĩa? Nĩ atĩa mageka? Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrorio, acio mehokete Ngai mageka atĩa? Magateng'era kũrĩ we, mehe kĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ rwitũ nĩ rũkagĩra mũno gũkĩra ũmũthĩ, mũthenya witũ wa rũciũ. Biacara yakwa nĩ ĩrakuire, no ti kuga ngũtũra thĩ. Ngai no arĩrehe kĩũndũ, na nĩkĩo ngũririe atĩrĩrĩ, Ngai arĩrehe kĩũndũ kĩgarũre mũtũrĩre wakwa. Niĩ kibe ta rĩu nĩ njaragia ũhoro wa ũkristiano na ngona rĩmwe wĩ riru. Ta rĩu mũthenya ũngĩ njĩrĩga gwĩka ũguo ĩ, tũgathiĩ handũ mathiko Nyĩrĩ. Twathiĩ mathiko Nyĩrĩ rĩ, ndiarĩ na mbia. Na twathiĩte na mzee na nĩma ndiarĩ na mbia, nake ndarĩ na mbia. No niĩ rĩ, by thaa 6 rĩ, nĩ kũrĩ mbeca nda expectaga nĩ cigũkorwo akaunti-inĩ. Na nĩ tũthire na ngari nĩ yuma na maguta ma gũkinya, no gũcoka no yage gũkinya. Twakinya Karatina tũgĩcoka rĩ, ngari ĩgĩakia tawa. Ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ mbeca ciakwa rĩ, ndĩna ma nĩ cingĩrire akaunti. Ngĩingĩra bengi hau. Ndaingĩra ngĩkora itinaingĩra. Ndahũra thimũ rĩ, ngĩrwo 1 2 3 4 things until tomorrow. Tũkĩamba tũgĩtukanĩrwo ũrĩa gwathiĩ gwathiĩ atĩa. Nĩ kwamba kwarigania atĩa kaira wĩciria ũrĩa gũgũthiĩ rĩ. Ngiuma nja, ngiuma bengi rĩ, ndaingĩra ngari rĩ, ona ndiambire kuga ũrĩa gwathiĩ. O gũkũra hanini ũguo, tũgĩkũra ũguo ngari ĩthiĩ rĩ, ngĩona thimũ yakwa yaingĩra message maka Mpesa 10,000. No itiranjĩra ciauma kũ, tondũ ciatũmwo na ĩrĩa ĩtagwo anga wallet, anga ndũ. O ndagĩka ĩyo rĩ, ngĩhũrĩrwo nĩ mũndũ thimũ kuma US, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he mũthenya ndagũthikĩrĩirie redio-inĩ Inooro, ũkĩaria ũkĩnjarĩria, ngĩkwĩra mũthenya ũmwe nĩ ngagũra cai. No ũhoro ũcio ũcoka ũkĩnyuma mũtwe. No ũmũthĩ ndaigua ũhoro ũcio wandindĩka ngwĩroragĩra YouTube, ndona njĩke ũrĩa twarĩkanĩire, ũrĩa ndeciririe nĩguo ngeka. Kibe, what do you call that? Kĩu nĩ kĩama. Ngai gũkuona, ũngĩtara Ngai gũkuona, agakuonera hau na akona bata waku wa ihinda rĩu, agakũgũthagũthĩra mũndũ, agakũgũthagũthĩra mũndũ akamũririkania, nawe ũgũthiĩte kũruta wĩra mwega na nĩ waũrĩkia na nĩ wekora nduma-inĩ. Ngai aringaringa mũndũ. Ndũgũconoka. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ, ka andũ makiugaga Ngai nũ? Nĩ rĩu complications icio ciothe andũ maratinda magĩ complicate, andũ magatũma kanitha wagĩrwo gĩtĩo, andũ magatũma Ngai anyararwo nĩ gũthomithagia andũ maũndũ gũtarĩ maũndũ unrealistic. Mĩrimũ ndĩkwehera. Atĩ anga No andũ nĩ kũrĩoneka. Ĩ nĩ onire andũ nginya makĩrwo atĩ moke maitĩrĩrio soda. Ũgathiĩ he mũhunjia ũkamũne soda ya Fanta na ya Coca-Cola, ũkamũne cierĩ ũguo, agagũitĩrĩria mũtwe, ũgethamba nacio ũguo, cukari ũcio wothe ũgethamba naguo ũguo, ũgethamba naguo ũguo, ũgethamba, warĩkia ũkehera. Atĩ anga nĩ thahu ũrĩkũ ũreherio? Arĩa angĩ nao nĩ atumia, atĩ ũgathiĩ he mũhunjia ũkamũnengera nyondo akonga atĩ akũrutagĩre ngoma nayo. Rĩu ũra imagine, rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ, Acoke ainũke kwao. Kwa mũhunjia. Na hunjia acio nĩ ũrĩa mahenagia atumia, mamahenagia atĩrĩrĩ, atĩ mwaria ndeto ciake rĩ, cia mũhunjia ũcio rĩ, Mũciĩ rĩu. Ĩrĩ kana kũrĩa gũthiagwo rĩ, kana saruni, kana kũrĩa guothe mũthiaga atumia gũceneneka rĩ, atĩ mũngĩgweta rĩtwa rĩake rĩ, nĩ eragwo, nĩ aragĩrio nĩ Ngai. Nĩwe nĩkĩ rĩu ahunjia makwa makĩona akoragwo akĩona atĩrĩrĩ, mũgũthiĩ mwarie ndeto ciake, mũtuĩke enlightened, hagĩe na andũ ogĩ maramuonithia atĩrĩrĩ, mũngĩkuĩrwo hakiri ũguo nĩ mũndũ nĩkĩ. Rĩu koguo ahunjia aya mahenagia andũ atĩrĩrĩ, atĩ mwaria ndeto ciake nĩ aiguaga. Rĩu harĩ ũngĩ tuonete handũ anjĩrage atĩrĩrĩ, unajua mtumishi, tukiongea maneno yake anasikianga hata tukiwa hapa. Sasa mimi mama mtumishi wa Mungu siongeangi. Rĩu nona mũndũ ũcio akuohete agakuoha nginya hakiri. Ĩ nginya airĩtu wa mũratha, airĩtu anini mabatiĩ gũkorwo makĩhika makerwo matibatiĩ kwarĩrio nĩ mwanake ogetha mũhunjia ũyũ, na nĩwe amwe nĩ maganire arĩũka amagereire othe kahora kahora. Makerwo matikarie na mwanake wothe matahetwo rũtha. Nginya rĩrĩa mũtumishi ariuga. No kona andũ meyũmĩtie kũu, maiyũrĩte kũu, ũkeyũria atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ very clear, nĩ gĩtarĩirie kĩrabatara akwĩre atĩrĩrĩ, hau athoma ha, hau nĩ hathoma ataũkwo ũguo. Hau. Hau nĩ hathoma atĩ Ngai ũyũ ũrabatara o atumia na ndarabatara arũme. Abatairio nĩ atumia. Ii, rĩu maũndũ macio wamarora rĩmwe rĩ nĩ maratũma ũkristiano wonekane tarĩ scam. Nĩguo. But let me tell you, noguo noguo ngwĩra andũ aitũ, kana andũ nĩ mekũnyũrũria Ngai, kana hunjia nĩ mekũgarũrũka, Ngai ndaracenjia. Aca. Ma egũtũre Ngai. Tũmĩrĩrie andũ aitũ na kũmera atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aroka na nĩ areka kĩũndũ kĩerũ. Eka kĩũndũ kĩerũ rĩ, agarũrĩre andũ mĩtũrĩre. Agarũrĩre andũ mĩtũrĩre rĩ, arabatara o andũ maramwĩtĩkia. Athuri maretĩkia atĩrĩrĩ, rũciũ rwakwa nĩ rũkagĩra. Atumia maramenya atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wakwa, ta rĩu he mũthuri ũrarĩ mũhũri biacara, nĩ ĩrathirire, no mũtumia hihi e wĩra na nĩ mwandĩke. Nĩ kũrĩ atumia ndangĩruta ciringi yake Aca. ĩrĩo nĩ mũthuri, ndangĩtĩkĩra, ndangĩruta. Mimi ni feed mwanaume aanze kujipanga sasa, ajue kwenye anaelekea, tondu kwĩ mũthuri ũngĩbindi mũtumia mĩaka 20 aikarĩte nyũmba atarĩ wĩra arutaga. No nĩ kũrĩ mũtumia ũtangĩruta ciringi yake mũthuri wake eke ũndũ nayo. Nĩ kũrĩ atumia ena mbia thaa ici, ena nginya mbia cia kĩama, arĩte ngumbato, ena nginya mbia ciake cia gũthũkũma acĩvĩte, no ndeharĩirie kũrĩha cukuru rũciũ, tondũ mũthuri we wĩra wake nĩ ũraharire. Nĩguo. Mũthuri ndarĩ wĩra, ciana no citinde nyũmba. Moiga Mũtumia ũcio ahithĩte mbia cia kĩama, ĩka mũtumia ũyũ akena caitani njũru atĩa? Atĩ mwanaume ni babangu peke yake. Oh. Ĩĩ, nĩguo aingĩ maigaga. Atumia. Ĩĩ. Babangu aje? Mwanaume ni babangu peke yake. Ũcio no ũngĩheo No mũthuri ndangĩrutĩrwo mbeca. Ndangĩhe mũthuri. Na ndangĩruta, na angĩruta ciana ithome rĩ, nĩ mũthuri arathomithia. Rĩu ũgathikĩrĩria maũndũ mangĩ ũkaigua atĩrĩrĩ, maũndũ macio nĩmo marekĩra andũ maruo maya ũrona, mathĩna maya ũrona, njũragano ici ũrona, nĩ ũhoro wa kwaga gũtuĩka considerate. Mũthuri ũyũ nĩ akoretwo akĩrĩha gĩthomo, no rĩu nĩ aturuma ihiga nĩgetha rũciũ rũgakorwo rwĩ rwagĩrĩru rĩ, ndũmũhũthĩrie mũtũrĩre. Nĩguo. Ũmwĩre na niĩ rũciũ nĩ ngarĩha gĩthomo. Arĩa angĩ athuri momĩtio kũmĩrio, mama akoma gĩtĩ-inĩ. Ĩĩ. Gĩtĩ-inĩ ũtakĩrĩ na mbia, arũme aingĩ matarĩ mbia, mama akomaga gĩtĩ-inĩ. Nake mzee e ũrĩrĩ. Ĩni. Nĩ ũroka. Ĩ, nĩ ũroka. Aya. Ndigithia. Niĩ rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, niĩ ndĩrarĩirio nĩ mwathani, ona ithomo icio mathiaga nĩmo nĩ mathiaga makarĩrio. Ĩĩ, na akerwo ndakaranie na mũthuri ũcio. Ĩĩ, nĩ mathiaga na makerwo. Haiya. Rĩu ũgakora kũritũhire. Niĩ ndĩrathaitha andũ aitũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ, na nĩkĩo njugire ndirĩ ũndũ ngũthomithia. Mĩthingi itũ yothe nĩ mĩinainu. Mĩthingi ya kũrĩa tũrarutaga mbeca, mĩthingi ya kũrĩa tũrarokaga wĩra, mĩthingi ona ya ciana, gwĩ kana ũracokagia cukuru rũciũ na nĩ karaciarire, gwĩ kangĩ ũracokagia oke gakwĩra kena nda, rĩu gatuĩkaga nĩ gegũthoma rĩngĩ. Ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkua, ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kũgĩa pressure, wĩna gĩtũmi gĩa gũkĩra na ruo rũrĩa ruothe wĩna ruo. Ũmenye kwĩna Ngai ũgũkũhe rita rĩngĩ, ũmenye kwĩna Ngai ũrakũruta ruo-inĩ rũu, ũmenye mũthuri ũyũ we ũrauga mwana aingatwo tondũ nĩ aranyuire bangi, mũirĩtu aingatwo tondũ nĩ araciarire, mũirĩtu aingatwo tondũ nĩ araire nja, mwana ũyũ nĩ waku. Nĩguo. Mathĩna make nĩ maku. Responsibility nĩ yaku. Rĩu ũmathigithanirie athume marũme mathigithanagia nginya nyina, mwana arema mathigithagwo othe hamwe. Kana nyũkwa. No nyũkwa na inyuothe mũkagithio thayũ. Rĩu mũthuri ũyũ wĩhe thayũ, ũmenye atĩrĩrĩ, ndeto ĩno ti gwaku ĩrĩ, ĩ kwa andũ othe. Rĩu nĩgetha warahũke, ũmenye ũrĩa ũgwĩka. Ira tũraragia ũhoro wa ciana na andũ ũrĩa maraciara, ciana iraciara cia bamĩrĩ imwe, ciana cia ma cousins maraciaranithia, na ndeto ĩyo tũramĩaria na tũramĩonera atĩ ũguo rĩu nĩguo kũrĩ. Rĩu aciari mamenye atĩrĩrĩ, mathĩna maya mothe mekuo na ti gwaku marĩ, mekwo andũ aingĩ, me mĩciĩ ya andũ aingĩ. Kĩrĩa gĩgũtũteithia nĩ andũ maheane thayũ, andũ makiranĩrĩrie, andũ mahoe Ngai. Cia igĩtambũra Ngai witũ imwĩtage Ngai wa Mũigai na Ngai wa Mũra. Atĩ andũ nĩ mariugaga nĩ makinya handũ mauge maratambũra Ngai wa Mũigai. Anyway, Ngai witũ rĩ, Nĩguo. ũcio tũraria ũhoro wake rĩ, niĩ nĩwe ndĩrenda gũtigĩra andũ Nĩguo. ũtukũ wa ũmũthĩ. Every family that is out there, andũ matararanĩria, mũthuri na mũtumia mũtiraranĩria. Numenye mũramemana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marehetwo nĩ ũtũũro, ti inyuĩ mũrehete. Nĩ ma Ngai angĩmũteithia mũikare thĩ, mũranie, mũcokanĩrie, mũmenye ũrĩa mũngĩteithania, na nĩ mũmenye kũrĩ ũhũthũ kwaranĩria nĩ gũtũmaga Ngai witũ aigue tha. Good. Na thengiå må no makä na gå thiä na mbere na gå tå thikä rä ria. Kwä na andå aingä må no mandä SMS gå kå gwa 22989, onacio no tå raciona. Mwangi wa gä timå wä Beroms mwena wa Kikope, asante sana nä gå ikara mä tambo-inä. Na he rwä mbo Shirwa GPR-inä rä aroiga atä rä rä atä Ngai ndendete iguoya. Tiga gå ikara tu o hau å getigä ra atä rå cio ndigathiĩ gwetha wä ra, å kona tu ndå kuona. Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ ũrarĩa ũtarutĩte wĩra. Ĩĩ, atĩ Ngai ndendete iguoya, tondũ kĩguoya no gĩtũmwo gĩthiĩ kĩmakio gĩkue. Ĩĩ, rwĩmbo rwega mũno makĩria nĩ kũmathakĩra o rwa gũtũma atĩ mũndũ tiga gũikara na kuona rĩu maũndũ nĩ makinya mũthia, atĩ rĩu gũtirĩ ona ndũngĩkinyũkia gakinya ũguo kamwe tuga mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo. Aca, maragererwo nĩ andũ othe, na ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kaĩ Mũigai acokire? Ĩĩ, Mũigai arĩ o mĩtambo-inĩ na no araria. Ah, Mũigai ndũĩ aragia kĩmwe gĩa baita. Mandĩko marĩa Arauga ciana akorwo nĩ andũ aku rĩ, ũmatigĩre Ngai waku, please, akorwo na gwĩkĩra ũndũ. Nĩwageithio nĩ Njoroge wa Ndũndũri. Na mandĩko marĩa tũgwethaga rĩ me Psalms 11 mweri wa gatatũ. When foundations are When shaken, foundations are shaken, what can what will the righteous do? Andũ magwĩka atĩa rĩu mĩthingi nĩ mĩinainu? Rũciũ ndũĩ ciana igathiĩ kũ cukuru na kĩ. Ũhoro wa Ngai nĩ kwĩhoka. Wĩhoke Ngai. Wĩna kaũndũ gaku ũreĩkĩra, no wĩhoke Ngai. Wauma hau ũgarũre maũndũ marĩa ũrekaga, wĩke na format ĩngĩ, na Ngai nĩ egũkũgarũrĩra mũtũrĩre ũcio tondũ etagwo Ngai. Thengi mũno Mwangi, Mwangi Gacewa mechanic, Mwangi Gacewa mechanic, asante sana na nĩ kũnjĩra atĩ nĩwakenio nĩ ndereti na nĩwagĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na ndũgũcoka na thutha. Njoroge Trocadero, ũgĩ wa mũciarĩre nĩ wa bata mũno tondũ mũndũ ndakuagwo wana. Aca. Nĩ wega mũno makĩria. MC Majipia, asante sana. Onawe ndona wĩ mĩtambo-inĩ na nĩwakenio nĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩ, ngwĩrire ngarũ ya Junior nake mĩtambo-inĩ. Dr John Kivuva nĩ mũtungatĩri wa AIC Gilgil, nake arauga onake arĩ o mĩtambo-inĩ, nĩ atwarana na ithuĩ nginya twarĩkia. Ah, na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa metĩkĩra gũikarania na ithuĩ. Reverend Mwaũra, Captain Mwaũra arĩ o kũrĩa Naikuru harĩa Nyonjoro, nake arauga auma mĩtambo-inĩ na nĩatũthikĩrĩirie all through na nĩ twatwarana nake nginya hau twakinya. Thengiũ mũno Reverend Mwaũra nĩ ũndũ wa kũfind time gũikarania na ithuĩ. Ũgĩ wa mũciarĩre nĩ wa bata mũno tondũ mũndũ ndakuagwo wana. Sorry, Trocadero. Happy Mother's Day wa Mũratha, tune from Kasarani. Geithia kibe mũno na ndereti ĩyo nĩ njega. Ruben wa Santon, Ona Nduta. Kasarani. Nduta nake kũrĩa UK, Nduta nake akanjĩra ngeithĩria salimia wa Mũratha, mwĩre happy Mother's Day, love the show, asante sana. Thank you. Nĩ aingĩ mũno mandĩkĩte. Mwangi wa Gĩtimũ ndakĩmũgweta, e harĩa Beroms mwena wa Karura. Kĩnyone na Wakang'ana tũtikiugire ciake na ciakinya na njĩra ya mwanya. Yaya, sasa ngwĩciria nĩ andũ aingĩ Rĩu mũno, tũgũtigĩra andũ na tũtingĩthoma ciothe. Kũmera atĩrĩrĩ, o ũguo kwerwo nĩ irũngũ, mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu, ũine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime ĩ tũnua twao. Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu, riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩ orĩ wone wega. Wone wega. No arabatara kwĩhokwo. Ngai ũcio wa kwĩhokwo, ũmwĩhoke naruo rũciũ rwaku rũgakorwo rwĩ rwega. Mwĩtĩkĩre rĩu tũrĩkĩrie hau. Tũka introduce topic on Sunday. Mũthenya wa ũmũthĩ ngoro yakwa ĩnjĩrire atĩ tũkũbatara kũhe andũ kĩrĩgĩrĩro na kũmera na kũmera atĩ maũndũ nĩ Ngai wĩho. Harĩ andũ mauma tuned in, aretwo Kamanja kuma kũrĩa London, atwarana na ithuĩ nginya twarĩkia. Ona he mũndũ wĩtagwo Steven, Steven Ndung'u, onake akorwo UK, na nĩ kũrĩ athikĩrĩria aingĩ mũno matũthikagĩrĩria Na UK anga nĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno. Ona Diana wa Rũingĩ nake nĩ atwĩrire Psalms 11. Thengiũ mũno macambĩki maitũ nĩ gũkoragwo mwĩkuo. Mũgatũtarĩria, mũgatwĩra twarigwo nĩ ibuku, mũgatũtarĩria. Ah, this is beautiful. Ngai wa muoyo amũrathime. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũikarania hamwe na ithuĩ. Maratũthomera maandĩko nginya me rũraya. Nĩma wa mũratha, ithuĩ tũtienyenyagio nĩ wana wa kũhĩtithio nĩ anabii a maheni. Mathayo 7:15 nginya 16. Ĩyo nĩ tũgũthoma hĩndĩ ĩngĩ. Njĩtagwo SK Ng'ang'a wa Wanjikũ, tuned sana from Limuru town. Ngai atũteithie na andũ mamenye Ngai. Thakĩra rwĩmbo Mĩgũtha by Bishop JJ kana Kinyaga Mbere Na by JJ the same. Twacemania nake kũndũ akĩhingũra jamu. He, niĩ He, na ngwĩhoka andũ arĩa megũkwamĩte harĩa Limuru, JJ yuima hamwe. Onake na nginya onake Bishop JJ, onake no ngurubu icio cia Mũigai. Andũ arĩa Ngai endete tu o ũguo. Ii, aikaraga marĩa arata ake maikaraga nake tu o hau. Rĩu andũ angĩ tũngĩtinda ũkĩaria ndeto ciao, ũkorage nĩwe ũreyarĩria. Andũ arĩa Ngai augaga ũyũ nĩ niĩ ndeyendeire o ũguo tu. O ũguo tu. Rĩu wacoka atĩ ũthiĩ ũtũrane nao atĩ kana ũmacambagie, ũgakora nĩwe ũrecambia. JJ ũgeithĩka mũno, ngwĩhoka nĩ ũkinyire. Tũkũhingĩrĩirio mũno jamu-inĩ harĩa Limuru. Na yuma jamu ĩma na mũtino mũru mũno wa barabara. Ngwĩhoka andũ acio nĩ magĩteithĩkire na nĩ mainũkire. Yes, nĩ ngwĩciria gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ũmũthĩ nĩ ũrahoithia. Na rĩu na nĩ macini ĩno nayo wa mũratha ĩ, ndona nĩ ndamĩrora na gũkũ nĩgetha nawe ũkorwo warĩkia rĩrĩ. Ũmenye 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 nginya Bibilia mama Julia Lucy nĩ aratindaga akĩina. Ngwenda kũndũ guothe arũme mahoithagie makĩoyaga moko matheru na igũrũ. Nĩkĩo mũrakanyangwo nĩ atumia. Rĩu ndakwĩra ũhoe, ndũkwenda kũhoithia, ũkwenda gũikara hau, na nĩ njũĩ wĩ mũthuri wa kanitha hindi kotahoithagia hindi. Hindi ya Rũirũ nĩ ndĩ wakwaya, by the way. Na njĩra nguhĩ enda kũmaanisha gũkũ ti hindi. Aya, nĩ tũhoe. Tuoka mbere yaku, Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ wĩ mwega, wĩ mũthingu, wĩ Ngai mũnene. Tuoka tũgĩkwĩra nĩ wega, Ngai, nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũhera gũikarania na athikĩrĩria aitũ. Tũkwĩraga kaingĩ ma, Mwathani, tĩ tũtikaraga haha nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ ogĩ mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wonire kwagĩrĩire ũtũhe kanya gaka nĩgetha twĩnyihagie waĩ na andũ aku matũthikĩrĩirie na ithuĩ tũmathikĩrĩirie, narĩo rĩtwa rĩaku rĩamũre, Mwathani, tũgatũra tũrĩgocaga tondũ wĩ mwega. Thengio, Ngai, nĩ ũndũ wa gũtwenda. Thengio nĩ gũtũmĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Hwainĩ wa ũmũthĩ, Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, twauganĩra hamwe na Sami Irũngũ atĩ nĩ twetereire Ngai, o bamĩrĩ yothe ĩratũthikĩrĩria, ona acio angĩ matanatũigua, Mwathani, othe atĩ nĩ ũkũmekĩra kĩũndũ o kĩmwe tu, Ngai, kĩgarũre mĩtũrĩre yao. Aciari amwe marathĩnĩka makarigwo rũciũ ciana igathiĩ cukuru naki, arĩa angĩ nao mararigwo nginya uniform matirĩ, arĩa angĩ matirĩ school fees, Mwathani, arĩa angĩ ona kũrĩa matinarĩa ũmũthĩ, matiũĩ makarĩa kĩ rũciũ. Andũ acio othe, Mwathani, watũteithia kũmanĩrĩria nao atĩrĩrĩ, mĩthingi ĩno yarĩkia gũthingithwo rĩ, Ngai witũ, gũtigara ũrĩ o Ngai. Twagĩgũthaithĩra o mũciĩ wothe ũkirĩte nduma ya kũrigwo nĩ nakũ, o mũndũ wothe, na gũtirĩ, Mwathani, mũndũ ũtahutĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ. Ĩtĩkĩra, Ngai, gũcerera mũndũ na njĩra o ĩrĩa ĩ yake, Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo. Twagũthaitha, Ngai Ithe witũ, mũno makĩria wĩtĩkĩre industry ya entertainment ĩtuĩke ya kũhingũka, Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ ũndũ mahinyĩrĩrio iria ihĩtũkĩirwo nĩ andũ arĩa mekaga entertainment, Mwathani, na mainaga, nĩ tondũ, Ngai Ithe witũ, rĩrĩa COVID yokire nĩ yahinyĩrĩirie mĩtũrĩre yao, na torĩa, Mwathani, tũthiĩte tũkĩona gũkaya kwao. Mwathani, ĩtĩkĩra kũtũninĩra kĩng'ũki gĩkĩ nĩgetha andũ aya, Ngai Ithe witũ, mahingũrĩre mũtũrĩre wao na nĩgetha maũndũ maya macoke kwagĩrĩra. Thengio, Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtwenda, nĩ ũtwĩciragia wega. Hwainĩ wa ũmũthĩ watũmĩrĩria, na thengio, Ngai, nĩ ũndũ wa mũciĩ ũmwe tu kana mĩciĩ ĩrĩ, Mwathani, ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkũrara thayũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ciugo iria twaria hwainĩ ũyũ, atĩ, Ngai Ithe witũ, andũ magweterere tondũ nĩ ũroka, na woka no ũgũtharũrũkania maũndũ maya na ũtũre wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra, Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu, na rĩu tũkiumagara, umagaranie hamwe na ithuĩ. Ngiumagara ngĩthi gwakwa na Kibe agĩthi gwake, Mwathani, tũtongorie. Watũkinyia cikaro no tũkaririkana gũkwĩra nĩ wega. Thengio, Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku, ciĩranĩro ciaku nĩ ciama kũrĩ arĩa maikaraga makwendete na magũcũthĩrĩirie. Gĩũke, Ngai Ithe witũ, twĩke wega. Watũkinyia gĩikaro no tũrĩririkana gũkwĩra nĩ wega. Twakora mĩciĩ itũ ĩna thayũ no tũgũcokeria ngatho. Bũrũri ũyũ tũũneane moko-inĩ maku, ũiyũrĩte ũteti mũingĩ na inegene rĩingĩ, rũthũũro rũingĩ na siasa nyingĩ na haro, na makĩria gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Central Kenya. Ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ gũtũhe direction ya kũrĩa tũrathiĩ, na nĩgetha Mwathani rũciũ rwitũ rũgakorwo naruo rwagĩrĩire gũkĩra kũrĩa tumĩte. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkwĩhokeire maũndũ marĩa Mwathani wanatũhe ta rũrĩrĩ, na nĩ tũretĩkia Ngai Ithe witũ ona rĩu no ũgũtũteithia tũgĩthiĩ na mbere ũtũtware tũrĩ hamwe, narĩo rĩtwa rĩaku tũtũre tũrĩgocaga. Gĩtũtongorie ũtukũ ũyũ tũũtige moko-inĩ maku. Arĩa othe megũikarĩte magĩtũthikĩrĩria Mwathani marathime. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ na arĩa makomire ũraranie hamwe nao. Waroka gũtwarahũra rũcinĩ Mwathani no tũgũkwĩra nĩ wega, narĩo rĩtwa rĩaku rĩamũre tũtũre tũrĩgocaga tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie wega-inĩ waku na wa Mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Amen. Amen, amen. Na thengio mũno makĩria Anne wa Mũratha nĩ ũhoro mwega watũhe, na andũ andũ arĩa ngwĩciria thirikari na arĩa kũngĩhotekeka andũ arĩa acio makwamĩte kwĩna jamu nene mũno makĩria Uplands. Ngwĩciria nĩwona Bishop JJ makwamĩte oro hau, ndĩmatigire hau thaa 3, Noho marĩ. Thaa ici noho marĩ. Nĩguo aratwĩra na araiga mangĩaga gũteithio andũ mahota kũrara bara. Ĩĩ. Rĩu na marĩ matigĩteithie mekũ Uplands. Ĩĩ, Uplands. Jamu ĩkwambĩrĩirie harĩa Limuru, ona harĩa hakoragwo na gĩtemu, na ima na mũtino hau, ngari ĩkomeirwo nĩ mbathi. Nĩwona rĩu nginya thigari onacio iria ciĩho nĩ cituĩkire stranded. Maybe nĩ rĩu rĩngĩ nĩ thigari 2, thigari 3. Nĩ wega magĩteithio andũ acio, tondũ ti wega makĩrare bara. Faith Kimende mũratũteithia mũno geithia. He mũndũ etagwo atĩa, etagwo atĩa mũnene wa borithi ũci? Gwĩ Kĩbico. Hihi mũnene wa borithi haha Kiambu etagwo atĩa? Etagwo atĩa mũthuri ũcio na nĩ arĩrĩtwo? Mũtungatĩri Mũratha ndũgĩtũhe namba ya mũthuri ũcio tũmwĩre ahingũrĩre. Rĩu Bishop angĩkĩrara atĩa bara nĩ mũbĩctĩ? Rĩu JJ nĩ nake. Niĩ ndingũikarĩte ũguo ngari-inĩ. No nĩ andũ mahingaga Ĩĩ. makĩ overlap, JJ magathondeka ageria lane inya. kũmera. Matithikagĩrĩria. JJ ageririe kũmera ndutige kũhetũka, ndutige kũ overtake. Njiguire ruo. We kira. Ndĩrenda gũkwĩra nĩguo metuaga. Ĩĩ. Etagwo Alinuno. Alinuno nũ wĩna namba yake atũhe. Na nĩwe mũnene wa borithi, nĩwe commander wa base gũkũ. Alinuno mũndũ ũrĩa wĩna namba yake kana mũndũ wĩna namba ya mũthigari ũĩ Kiambu ũngĩathana, mũndũ wĩna mũgambo angĩgweta ũiguĩkane nĩgetha bara ĩhingũke, andũ aya mamenye ũrĩa mekũinũka na nĩgetha thĩna ũyũ ũthire. Nĩ ũgwati mũnene mũno andũ magĩkoma barabara na nĩ kwĩna matekaga advantage. Nĩ kũ nĩ Magoka Uplands gũbora andũ. Na heho ĩno. Laini ya Uplands rĩ. Nĩ ndigire jamu ĩyo ĩnene mũno na nĩ megũteithio. Na Bishop nĩ ũgũgĩtwĩra wona mwagĩteithĩka. Ũgĩkinya wega kuma Kamandũra rĩu nginya flyover. Nĩguo Bishop JJ aranjĩra. It's just not moving. Kuma Kamandũra nginya flyover. Ĩkirĩte ũguo. Na nĩ ta ĩrathiĩ ĩgucĩtie ũguo tondũ yambĩrĩirie na Limuru. Rĩu nona rĩu ndĩracoka na gũkũ Nairobi. Ĩrathiĩ ĩthongete na mbere na kũu. Rĩu andũ arĩa megũthiaga Naivasha, arĩa megũthiaga Naikuru mĩena ĩyo, othe nĩ makwamire. Marũgamire hau. Ĩĩ. Na nĩ Uplands. Na nĩ Uplands. Rĩu rĩ mũtigĩtwĩre tũkwaria nao, nĩ tũrahũra thimũ ya Alinuno. Nĩguo. Mũndũ ũyũ Alinuno amwĩre oe thimũ nĩ ithuĩ tũramũhũrĩra, nĩgetha amenye ũrĩa egũteithia andũ acio mehere hau, matingĩgĩtuĩka makĩrare hau. Aca. Nĩ tuge komanda wa borithi gũkũ Kiambu. Ĩni, ĩni. Rĩu mũndũ ta ũyũ angĩgĩtũthikia, angĩgĩtuoera thimũ, no tũhote kũmwĩra atũteithĩrie andũ aya. Nĩguo. Nĩ tũgũkĩgeria kwaria nake, tuone ũrĩa egũgĩteithia andũ acio nĩgetha moime handũ hau. Good. Na ndakũra nĩ horu niĩ nĩ ndĩ ndarara ho. Hau Kĩjabi, niĩ nĩ tũrĩ twarara hau, no mĩtugo ĩyo ya andũ a Kenya ya kũhinganĩrĩria tondũ nĩo mathondekaga jamu ĩyo. Nĩguo. No nĩ tũgũkĩthiĩ tũkĩmũgeragia, Ĩni. tũmwarĩrie, Ĩĩ. nĩgetha tũmwĩre andũ acio nĩ stranded. Nĩguo. Na mũndũ aigua heho ya ngari ũtukũ nĩ njũru. Thirikari ĩna machinery cia rĩu tũu nĩ tũndũ twa nĩ Imagine. bũrũri ũyũ ningĩ naguo, ĩ. No rĩu ona thirikari tũkĩmĩblĩmaga rĩ, ona andũ a Kenya akĩrĩ andũ mathogothanio mũno. Ĩ, no. Tũte rĩu ũroraga ũkarigwo atĩrĩrĩ, mwathondeka rĩni inya, mwahingĩrĩria ngari iria irauma na Nairobi, na inyuĩ mũrauma na kũu, mũra expect o magere kũ? Acio mara overtake matigwo, gũtikorwo na thirikari ya kũiga ngari ciao. Niĩ ona ndĩkĩra thirikari ĩtinda ĩgĩetha magoti kũndũ gũtaroneka ĩkĩharacagia andũ ngahũka. Thirikari ĩkĩbatarĩte kũrũgama hau tu na kompyuta. Mũndũ ũcio wothe ũra overlap ithano, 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 nginya andũ magĩe handabu. Tondũ andũ angĩ nĩ gũte gũtheri. Haya, mũgĩe na ũtukũ mwega, na nĩ twatũmĩrwo MCA wa Theta, MCA wa Theta nĩ a Theta Ward, nĩ atũtũmĩra namba ya Nuno. Nawe MCA onawe ũmũhũrĩre ningĩ ũnjĩre ũrĩa gwathiĩ. Nĩ Ĩni, ĩni. Nä twatå rwo ngeithi, twageithio ngeithi ingä very special nä no Bishop Pius Moiro. Aya, Bishop Pius Moiro. Yes, auga alikuwa mitamboni na amesikia. Nitaongea, basi ithuĩ thĩna witũ nĩ wathira. Wakagara oiga etererai njarie narĩa maragia na ithuĩ twauga Wakangara ĩra andũ acio Bishop JJ ebara mamũrute bara ainũke na ithuĩ tũgũtambũre toinũka. Ah, Wakangara. Wakagara arĩ kwaria mathĩna maitũ nĩ mathira. Wakangara. Thank you mũno Wakagara, patron wa macambĩki mainoro. Ndagĩka icio ciathiĩ ũguo ciathiĩ tũgĩciria tũgwĩka atĩa. Nĩguo. And thank you so much, Bishop. He ũngĩ watũhe, macambĩki maitũ makorwo me sawa. Namba ĩyo Harĩ ũngĩ tũhetwo. watũhe namba nginya ya base commander. Rĩu maũndũ maitũ me sawa. Wakang'ara auga ona ndaranjia na gũkũ ekwanjia na kũrĩa igũrũ ũhoro ũcio ũngĩ. Egũkĩria nene. No mwaka JJ. mokire. JJ. Ũmere Bishop JJ Akoma. ebara na nĩ ekũrara barabara. Na tinda kĩena mataro. Ndagũthaitha. Nĩ atũteithĩtie mũno. Rĩu twakinya hau tũtikĩ Nĩguo. ũndũ ũngĩ tũnguga ũhoro wĩ moko-inĩ ma Wakang'ara. Nĩguo. We are safe. Bishop JJ, we want to assure you nĩ tũragũcugurikĩra. Ngai witũ o ũcio tuomĩrĩria andũ nĩ okaga. Ona inyuĩ nĩ ekũmũkĩra amweherie bara tũkĩre andũ acio angĩ othe na macambĩki hamwe. Have a good night. Haya, Thank you. Thank you muno makiria, asanteni sana. Thank you muno makiria na wa muratha ũgĩthiaga ĩ mũndũ ũcio Simon Kuria Karema, nĩ ũcio watũhe namba ĩyo, nĩwe MC wa Theta na nĩwe Chief Whip wa Kiambu County Assembly. Thank you muno makiria, Simon Kuria Karema wa Theta. Mũgĩe na ũtukũ mwega. Niĩ tũgacemania na inyuĩ kũrĩa kwa Inoro TV mũthenya wa Wednesday thĩinĩ wa njera-inĩ citũ. JJ, wĩyũmĩrĩrie na rũũ rwaku ũrĩa njamu-inĩ. Mo Magdalena. Jesu angĩũka ta ũmũthĩ atariĩ ta mũndũ Ngai hihi kũngĩthiĩ atĩa hihi. Jesu angĩũka ta ũmũthĩ ahana ta mũndũ kũria hihi angiumĩrĩre rĩkũ tondũ oigire rĩake rĩagacoka ta mũici kamaka koria gokĩre rĩkũ twagire tha tũgĩkĩria nyamũ ũrenda ona gũita thakame. Andũ nĩmendire mũno ĩrĩa ũkĩte rĩa mbere araraga irĩma-inĩ ta njĩra ũmũthĩ kana ararakwo hurunga kore ciyũirwo nĩ makininapa mamũithe mahũrage thimũ mũndũ kwenda kũhonokia tware ngiri igana makehĩta nĩmekũmũraga no niĩ no ndĩmũtũnge ndĩmwĩte mwathani ta mumo Magdalena ndĩmũhake maguta marĩa manungi wega ta marĩa mumo Magdalena ta marĩa mumo Magdalena ta marĩa mumo Magdalena. Anake nĩ mathũkire mũno mangĩnyita Jesu mamũhũre marima mahũrage thimũ e marima magacoka makahoria oi matwarĩrwo ing'otore iria ngĩũkĩra kanitha nduĩke mũcirika akĩamba makende irio maguta coke cia gwĩtwo ikĩhonagio na rĩtwa rĩake amakagwo rathi wa maheni erwo kwawe cira wa mũgũnda makaga gokĩre rĩkũ ona matakĩrĩ mũgũnda akiũkĩra matũũra-inĩ atuĩkanĩrie kuo nguo ciake cikĩendio irio mwĩrĩ rĩa mbere rĩarĩ rĩegega macikirie kura rĩrĩa mamwambire mũtĩ igũrũ akĩrekwo akinye Gorogotha na pikipoketi kũmũbora ĩno niĩ no ndĩmũtũnge ndĩmwĩte mwathani ta marĩa mumo Magdalena ndĩmũhake maguta marĩa manungi wega ta marĩa mumo Magdalena ta marĩa mumo Magdalena ta marĩa mumo Magdalena. Aingĩra kanitha ĩmwe aigue erwo hapa naona kesi ya saba na hawa bibi wawili wako nyuma yako ya kina nani? Akiokere taũni acemania na kanjũ aigĩrĩrwo nĩ ũndũ agĩtua mata wamakeona aicĩtio kĩori igũrũ na kero tenyitwo na mĩarĩro eragwo neane kĩrĩa nakĩo amenye ithuĩ nĩguo tũtũraga. Anyamari agĩũka ũtukũ akore borithi akore ikĩtio bangi mũhuko toa kitu kidogo kana ũrare thĩinĩ ona kana igĩrĩrwo bunduki ĩndĩ njamba ciĩtũire caragio makaga konjogo kĩrerĩkũ no niĩ na ndĩ mũtũnge ndĩmwĩte mwathani ndamaria mumo magidarina ndĩmwake maguta marĩa manungi wega ndamaria mumo magidarina ndamaria mumo magidarina ndamaria mumo magidarina. Angĩaga kũhandĩrwo bangi mũhuko angĩkĩrĩrwo mũkurustata kamburi nĩwe mũkurustata we. Yesu angĩrehwo nĩ ateti akĩamba tukanĩrwo aretwo na kĩama kĩa ng'ombe rũcinĩ gwa kĩama cenjie magĩte kĩa mbũri na hwainĩ gĩtuĩke kĩa ngũrwe tondũ nĩrona teti no